Mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? Good morning na karibu sana lino watafarira amwe kariko live ya muthenya mwega wa sato ya mbere ya mweri uyu wa December. Ino ni tariki 6 mweri wa December mwaka wa 2025. How you doing? Aguko shesheni hakuwe na wethumbiro huho beri tigatu. Ni twage kugeithia rucini rwega o hare ungikorwo kiruta wira o hare ungikorwo hurukite. Ani wega tukwire ati guko shesheni hakuwe na wege keno gitu. Ni gutigire ati we no waigua mwago wa mwigariko live. Ore wothe ungikorwo gika mathama ya marucini locally kana internationally. 2289 Inoro KE. Ajuguna irimu official na of course DJ MACJ OJ. Aluni tuwe kunyita ogeni tuigarike tuwe hamwe muthenyo mwega wa kindu gigwitwo weekend ya mbere ya kindu gigwitwo December. Weekend ya mbere ya December mwaka wa 2025. Inoro FM dhini wa mutabo wa Facebook, Inoro FM dhini wa mutabo wa YouTube, na hamudugu to DJ MACJ OJ dhini wa mutabo wa TikTok. Ogotokora tuwe live. Leo karibu sana. Aniye jitago juguna wa ilimuna tuwe na DJ MACJ OJ. Nani mwingine wewe? Ni aje budeng. Ni mimi. Bwana. Mimi naona niko show. Uko area. Ni aje. Unaendeleaje? DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Ina kabusu hau. Ina kabusu. Ngora kaifekti kabusu. Na pato. Atoka manually. Bwana, umuthi kugite no busu urarekereria. No hatie kwaria. Toka na emwe. Hello, good morning. It's good to see you, man. Hata mimi nashukuru sana. This is the first weekend of December. We are getting ready for Krisi. Festive season. The festive season is here. Really? Is here with us. Here with us. For sure. Tuko kiagena jamhuri. Na tuko na jamu. Next Friday itakuwa jamu.
Alafu tukienda hivi tungoje siku zingine 12 tuingie Krisi. Sasa ni mpaka maidha Tukarukishe mwaka. Bwana we. Wewe. Alafu tukirukisha mwaka tunaingia tunakuwa reset. Mambo inarudi kama kawaida. Kama kawaida. Lakini uko sawa? Mimi niko chonjo na bana. Leule the festive season ile dado mabe marihe school fees. Ogomure na twana tuingi. Akariha school fee. Christmas mudu atana kinyererwo ri abe agure to uniform twa mwaka ucio ungi if there is need na mafuku na of course angikorwo mundu ucio o mwene twana tutu angikorwo kairitu gake kawira ri mweri ukarihwo tene ta mweri 17 there is no harm absolutely ucoke ukarekererie kainuke ogone gekwenda twego tuiritu tungi waja tumite webuye webuye thia na kainuka ai miandi na kulia huku Krisi isikuku ai misiendi na nikwenda tuo tuko tukihea kuinuka ta haha niguo tutikana coke ringi gakoretwo gakwihitira November yothe gakena huria afuge ruta mawira ku maturaine oya kuma na kukwao mena kiriko gya kuhikania ari gakoretwo gakwihitira na kurutira twana mikana mimi sitarudi huku kwenu leo ko karamwira hinde gekara karuna hau gatira menya kana nige gukwira kana ugakwira atiriri dadi anti amesema hatarudi. Amesema ati akama mimi sijasema hivyo. Hali as responsible Kenyans, as responsible employers, twedo atiriri kaire tukawira kariho ma early enough nigetha kahota gwibanga na thiguku gacoke kohorwo ngoro nige kwendete kuinuka gathiga kahuthire mahinda ma mabura na family. Because the east or west, home is best. Ndo hagitumike ule kaire tukawira kariho tene wega mulisiga no 17 they about 17 18 19 mutiga kinye twedi tiga kureke kinye tondu ona tigiti wa kuinuka ko ni kwambata muno so by mweri 17 ri kagikona bia ri weekend ri kuingira hau immediately ri kare kohorwo uhure tukua thiko cigana ona uthambia tu indo thiko cigana ona kahuruke gagacoka mweri 3 kagure pizza na hira gacoka mweri 3 ri kambegeterwo na kiti ya kuroka ne karitu atigacoke kena pressure unreasonable uriga ukariga gwatiriri ukariga nikigaka nago twatiganie gekega mwaka ucio ungi nikikaigara karakarite kubere karitu kena gweterwo riri na kiti ya gugathima kana karitu because festive season comes with its goodies. Festive hampers. For sure, festive hampers rigena cithia igatuika physical, emotional na chemical. Anyway, there is need kuhora kaire tukawira match early enough. Early enough nigetha ugonege kwendete kuinuka gathie kainuke gakenere na family and then she can come back fresh and ready for a new year. Sinu kweli na baadhi sisi ya gudina kuria western ri bado wanabebanga zile mamizigo kule juu sijui nini mamali si ndio zinabeba bado mtu akienda mtaa najua nikishi Kangemi baadhi sisi ya ragara ini mzigo inafungwa kutoka saa 10 asubuhi bana kitanda kiti stove amenya atiriri hau ni wigiririkiwa ikanga
atigirire uriri uria acukithiria Busia ri uria ricukithiria Busia ugucukira kuo na guo kwagirwo kumira Kakamega ni kuo oimira to no ahitithania mauriri andå othe mena må rigo kå rä a igå rå rä no må haka macuke kä ndå gä kiuma marore kana nä kä ao kä rauma no må ndä orotaga å rä rä å rä a mwerå yangu nä bwana sukiza iko hapa karibu no nä wakanda komete harä a thutha ä rä ire njå gå na må kombero akamambathi-inä kå rä a Busia rä ä rä cukithä å rä rä må tugä ku kå gå rå no nä atä rä rä toacio actually toacio kila mtu mwenye anafanya kazi mahali anafaa alipwe mapema hii mwezi. Si unaona vile si tunachangamkiango wa mapema. Si uchangamkiwa mapema vibaya sana. Sababu they are responsible employers. Yes. Wanajua watu wanafaa wajipange krisi, wapange familia zao. Nini unaona? Equally nawe mundu uri omwe wandikite ri at a very local level unamlipa mapema ajipange sikukuu aende mtaa. Kuna watu wanasifu sikukuu sana. Kuna andu mekirire thigukuu muno by the way, especially itari wishishia Christmas. Koguo ri agikorwo we ndwikiriire thigukuu ri ndugeciria andu othe matiikiriire tawe ati riu ukwenda gwika utori ukwendete. There is need of responsible employees, employment. Egide tigwa na kama kuna matips umguze akienda sikukuu, kama kuna unga huko unaona imezidi, unamwekea bags 3, unamwambia hii upelekee mkoro. Ukiona kuna mafuta ile ya salad inashikananga wagulitana ofa supermarket kama nega pen wagulitana ofa ati mauli ni ma salad no ri moka wa maigathe nyumba ri makenyitana mundu negua ne muihuru mutungi no awinamia upside down ndo itagona ki waje hizo mafuta hizo zinakuwa hivyo ewe ugaire gafuyo karita 5 warm ugaire gafuyo karita 5 unengera kaide tukauga tware kwao mathie mahuthire ni to tomorrow anyway uguo neguo go celebrate andu ale murutaga nao wira ale maguteithagia mawira when you are not around, when you are not at home, si ndio bana? Uko fiti lakini hali karibu sana bwana, hali karibu sana twegalike twe hamwe aginya cia hande wega na mugwanja cia miara guku ni kwa Inoro. Turakwira morning sasa ni wakati wa ile wimbo inaitwa Police na Gitaa. Wimbo utambua Police na Gitaa ni upi? Gastori kau gukuheage kwagirwo koga kina ka bedi kau. Kuangalia the intensity na kuangalia how much we value the festive season. Oh, goodness me. Kakaru body ako kali nostalgic. Ukaigua akagamba ukaigua munungo wa baruni. Ni baruni ile kaundu nungaga kuu thini. Enye ni mwatu wa murura. Ni mwatu wa murura. Ni mwatu wa murura. Nika kamuti. Sijui kama tutakaita kamuti. Neta kamuti kana kehuti of some kind. Kiri a very thick green color. Na to mahuti twaguo ne very thin. To hana to strads. To hana to nyeki. They are very thin to mahuti. Na ko nega climber kahuti kau. Nega climber. Kugathiaga kahambirira oguo kagathi oguo gego tambirire miti. Nega climber. Nindrakona. Umekajua kwa kanini? Umekajua? Akos mlikuwa mnakachunanga hizi ma festive season. Festive season mwekaga atia kunani ni mwehariirie. Ikurenga kamuti kariri ga cypress. Kau ni twarengaga muno. Ga cypress kanini.
alafu kanasimamishwa hivi, alafu kanawekwa tu balloon. Nakumbuka tukiweka kwa nini tu plastic hivi. Exactly. Kamchanga kiasi, hapo tunaweka tu plastic tu gold hivi, tu balls hivi. Tu silver to gold nini. Tunarembesha hiyo mti usiku yote. Asubuhi tunaambia sijui tutapata hapo present. Vitu kaa huto. The present. Si tunapata Christmas sasa nakuja. Sasa present kama gani? Sasa unaenda pale unapata ka box, pengine unapata saa. Ama unapata ndula. Njumu. Ndula. Ama unapata nini? Vitu kaa hizo. Ndula, mama digaga, ngepa. Bwana. Imeandikwa jina yako. Naona vitu kaa huko sasa. Atiriri, onithino twakoraga kiheo au kamuti-ini, kama ni kiheo gya koge chapu. Hiyo koraga hito surprise agona chapu. Wow! Chapu. Afu chapu yori ekweregetwo eka cross ogwe kahana gathambutha afu tuothe tukaigwa hau na hatire karume watu ni tugima. Wow, chapu. Ate mo surprise agona tu ate for Christmas ni okire yo gakora ginya to toys mogithi tondete muno mogithi train train mondo tatu morura ne mwatuaga morura ndio andu konge mawitaga ate ithu twitaga morura ciro ne mwatua morura ndoi ginya ciro ndoi morura yes lakini naiona kana kanga ka fan unacheki vile fan ina kanga ile kama kanaitwa fan lakini nini to mahuti to ne to shake pio and then ni dark green in color na nika climber motoka mukeka tena unaona kwako Cyprus hivi kama kamesimama then tunaizungushia hivi itaoneka climber gatiraineka tunaizungushia huko ndani inapitia hivi kirudi na kama kanyoka hivi ikitembea kwa hiyo nini alafu sasa tunafunga huko tu balloon cheki tu balloon na tunafanya nini tunaweka tu balloon alafu wacheki bulb daishone fluorescent ici alikuwa nyingi hiyo fluorescent ile tukagura turatathi tungi dire twetagwo lakini tuko na marangi tofauti ka orange ka green ka purple na itururigi na ne tatu cell tape na check cell tape to twena width ya cell tape sasa tunafunga fluorescent ile tukameo uguo ako ka orange kanafunga hapo next ka purple kanaendelea next ka yellow hivyo so fluorescent kiwaka hivi yekirwo yagwatio ri igaka na tumarangi tuinge ku nyumba achiki ngori alafu sasa tunaanza kutengeneza vimamo. Unajua vimamo tena ni gani? Vimamo ni riri tare to nyumba to mahuti Ona sasa siku ya kurukisha mwaka uto tu nyumba ndio sisi tutakuwa sasa mtu ako na kija yake huko kwa barabara. Hizo kija ati sasa ndizo tutaleta mamidenge. Ulikuanga gungori wewe. Kuchachisha. Ulikuanga gungori. Ati hatukuwa succeed kwa kuleta midenge. However ilikuwa ni keja wewe. Keja ngori. Alafu hizo tukielekea Christmas kuna tutochi. Tutochi huto tulikuwa tunatubai mbao. Au katochi sasa tunanunuliwa huko mitaa. Sasa ako katochi unakawasha kalikuwa kana kitu kana kaka kiholder. So unakahang hapo juu ya hiyo keja umejenga ya majani. Sasa kanaona white ni kama ka LED. Kanaona white kwa hiyo keja. Na kahangisha alafu kwa sasa kwa keja tunategea mali kuje. Hawana. What a life. Adulting is scam. Achari kusho. Ilikuwa ni kungori. Nona hema udumale mothe. Maana tumaderirĩria ngoro ndĩkahĩ. Nĩ Christmas.
It used to be lots of fun. Nilikuwa tunafurahia, yani watu wamefurahia huko nini, watu wameshiba. Kuna machapo kwa wingi azizimwi. Supply ya chapo ni unlimited. Chapo ndio ilikuwa inasema ilikuwa ndio kama unlimited data bundles. Unlimited supply of chapos. Alafu kuna mutura. Alafu sasa tunajipanga na zile maeno. Unachiki maeno? Ino ile moja. Ati unajipanga na hiyo. Krisi asubuhi umeipiga kwa nguo. Ati nikishiba hivi nachangamsha. Narudi kwa kukula wewe. Kulikuwa kungori wewe. Telling you. Bana, lakini siku hizi njaa, kukosa kufurahia, yani ndikuishire kwagire maundu maingi muno mariri magutuma mundu ake guikare mukenu, especially to bills newe. You see those bills sio sisi tulikuwa tunalipa at that time. So sahi bills zinakuwa ni mingi, gava inakuwa inaachilia mambo zinakuwa mbaya, watu hawana furaha, watu wanapata magonjwa ya akili na roho. But be happy when you can, si ndio? Wewe tuende kwao kabisa. Bwana we, Police na nini? Police na gitaa buda. DJ Mac George in the mix. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. DJ Mac George in the mix. Nego kena nakogosa idarere amore maede matana noga. Nego kena nakogosa idarere amore maede matana noga. Tigane we tokerea otoke tanagia nao ide wa maro maito. Tigane we tokerea otoke tanagia nao ide wa maro maito. Nego kena nakogosa idarere amore maede matana noga. Nego kena nakogosa idarere amore maede matana noga. We moto hei moyo motorori amodo idenya ryake akamohe igai ryake. Moto hei moyo motorori amodo idenya ryake akamohe igai ryake. Nego kena nakogosa idarere amore maede matana noga. Nego
gukena ni gukena na kugoca ihinda rĩrĩa mũremwe Oya mũndũ nĩ mũndũ we mwene meciria ma mũndũ nĩmo matuaga mũndũ mũndũ Oya mũndũ nĩ mũndũ we mwene meciria ma mũndũ nĩmo matuaga mũndũ mũndũ Ririkana tarogano kajabairia Israeli ciatume tuigathigane Kanani magacoka na riboti nyama ciekuo iria rĩkuo ũke wajokeje no atĩ merora mehanania tamaka atĩ monire mahanadai Oigaida kũyandĩka no nyitwo nĩ ũndai nĩ roho wa ũndai kugaga ndũngĩhota nĩ roho wa ũndai muoya wakwa ngĩka ũndũ nĩ roho wa ũndai kwĩhũthia na kwĩmena nĩ roho wa ũndai DJ Mac George in the mix. Tondo newe waigane to gwe Riu kwaria ma ihinda rĩrĩa Christmas kũigua ndeto cia ndibei no tukamenya atĩ no mũhaka cingĩcika na makĩria twamenya atĩ roko cia matũũra-inĩ rĩu nginya nĩ tũrakombithio no na makĩria nĩ wega kuga atĩ ndibei ĩrĩa nyingĩ ĩkũnyuo DJ Mac George akĩhika nĩ tondũ kwĩna mũhari mũgima wa hiki na makĩria kuma 44 arĩa mehĩtĩte atĩ DJ Mac George nĩ mũhaka mangĩhikĩra na makĩria ahiki acio maroiga atĩ DJ Mac George agĩrĩirwo ambe arekererie imumunya rĩtahana na rĩtatariĩ nao metĩkĩre kũhika na to ũguo wika DJ Mac George ahikia kũrĩa gwĩtagwo Punjab matũũra-inĩ ma India DJ Mac George rĩu rekereria imumunya rĩu imumunya rĩu nĩrĩa kũrekererio kũrĩa gwĩtagwo Punjab India no kĩa mũthingi nĩ atĩ nĩ arenda kũrekereria imumunya rĩngĩ roko rĩrĩ rĩrathiĩ kũrĩa gwĩtagwo nyama mithithubukia nĩ arĩrekererie Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe?
rimwe niĩ nĩthĩnĩkaga na ngagirĩka mũno rĩrĩa njagĩte gĩa kũrĩa ona ngaga gĩa kũnyua na ngona andũ angĩ makĩrĩa rimwe niĩ nĩthĩnĩkaga na ngagirĩka mũno rimwe niĩ nĩthĩnĩkaga na rimwe niĩ nĩthĩnĩkaga na ngagirĩka mũno rĩrĩa njagĩte gĩa kũrĩa ona ngaga gĩa kũnyua na ngona andũ angĩ makĩrĩa ona ningĩ makĩnyua ngahoya Mũrungu andeithie na no njetagĩrĩra mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage ruotonga nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. Niĩ njũkĩraga tene ngacaria kĩndũ gĩa kũrĩa ndona cio mũthĩ ngoiga rũciũ nĩ rũkerirĩra ndutaga wĩra mũnene kamũcara kaigoto nongera Ngai nĩ wega na ngamũhoya mũno mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage ruotonga menwo nĩ aratakwa na ngamenwo nĩ andũ aitũ makona tandĩkĩri mũnĩ ũrĩa nyarirĩkire no Ngai ũrĩa ũrathimanaga nĩwe ndĩhokaga ngĩrutaga wĩra na kĩo njĩrĩgĩrĩire mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage ruotonga ndũkanagatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo ũyũ wakwa ũthinĩkanio ndĩkĩte nyuguto gĩthara ndatungũmanio eroimwo kĩnjoya igũrũ ũkĩndayaya ninaga nduma ya ũtukũ kare ũtheri nduma ya ũtheri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa ndera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre DJ Mac George in the mix. Kirabu yako kimecora nĩwoĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere ndio werũ-inĩ ũyũ harĩwe nĩho andũ morage na mahonokio nĩ mũndũ tarĩ angĩ ndomirwo na rĩomba ihũthũ nganinaga nduma ya ũtukũ kare ũtheri nduma ya ũtheri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa ndera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre gũikia mbugi mĩnene rĩa yumaga uo manjarara ngwethewe mũiganĩri guothe ndwaro-inĩ cia mahigo riko-inĩ wa maĩ ndera-inĩ nduma-inĩ ũtheri-inĩ no woneke nĩwe ũhatũranago karigicũra ũtuangaga mĩnyororo ĩkaga hinya nĩ karũgano karĩ cama wandigĩire we Ngai mwene guothe nĩwe wanduire ũũ Inoros finest DJ Mac George Msapere. Ndikarugano karĩ cama wandigĩire ndikaganage ndikaragie ndikainage karĩ ngoro na karĩ cama karĩ kanua gatũmaga kara karĩ cambĩrwo wega we mũrutani ũtarĩ arutwo kũrutana ndũngĩgaĩrwo ũmenyo nĩ mũndũ taniĩ na kũrĩa wonire rĩũmba rĩa kũgombania gũtirĩ mũndũ tania wakuonirie iriũko nĩwe wathurĩire mũciĩ ũrĩa nĩ gũciarwo ndũgĩthura ndere ngũikara mĩrikenda nĩũka thĩngĩ kũra karũgano ya cama Ngai we muoni guothe nĩwe wanduire ũũ Nikarugano karĩ cama wandigĩire ndikaganage ndikaragie ndikainage karĩ ngoro na karĩ cama karĩ kanua gatũmaga kara karĩ cambĩrwo wega
George Msapere ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. Inoros finest, DJ Mac George Msapere. Ayo leo kuna moto, kuna waka, kuna moto. Tunakata mpaka chini, tunadanse kana ukili, tunazitupa mikono, tunaburuka kandege, tunaziruka katumbili. Sifu Mwokozi, Yesu Mwokozi, tena mkombozi. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. Awe Tabina style yako katika Tabina come on alitendeka idha twitigaire mbere ya ithano sherushine. Good morning gukucagurite ni ceceni yaku nawe uyu ni Mwigariko Live muthenya mwega wa tariki 3 December 2025 hindi no gucagura kindu gigwitwo ceceni yaku nawe na Mwigariko Live arike tukuhutiria ati kuria kundu gwitagwo nyama mithi akure gwitagwo thubukia akwarokio ciringi 500 currency of Changamkia Krisi. Are you ready? Ani tondu gukire na mwago munene ma riu ni tuingira thiini wa the festive season atwana hiukia weekend ya mbere hatikiri ndungi na guiteka sana agwa Changamkia Krisi akwina imaje kanyinge macia kwihotanirwo akurutia ciringi 10,000 20,50 ciringi 100,000 na riu $500,000 gutikira undu mwega ukirite ucio gutire undu ukirite kuigua mwago wa kindu gigwitwo Changamkia Krisi anatari muhotani wa ciringi 500 acokia kiuria kihuthuma orio no urehaga tabarira ya aracuria acokia toria gukwagiriire agomana na ki majika kia besha
todo gani show with faith kuma ngaru ke kinamba ashoka twikate wene jorwa wene muhotani wa kiruge gwitoka shimane aisha kuma kule kwa kiruge gwitochangamukia krisi ona shokia kiuria kimwe kana igiri shokia ciuria ithatu kana inya au kuringira na uhoti uria we uri naguo aciuria icio uracicokia ku *236*2 hash *236*2 hash shokia kiuria kimwe shokia ciuria igiri shokia ciuria ithatu ani we gomenya tugicokia kiuria giaku kia mbere ndwina kindu urarihio no kuma hau ukambiriria kurihio o kiuria ari kuringana na uhoti waku kiumbe niguo uguguteithia gukorwo kinyita itemi thiini wa kindu gigwitwo changamkia krisi *236*2 hash shokia kiuria kimwe shokia ciuria cia kuigiri ucoke weterere uhotani wacokia kiuria uria kwagiriire point 100 awacokia uria gutagiriire point 50 agithigia changamkia krisi agitika guthakore mundu takinyetie miaka 18 thake na wigiririki anatoguo wika niwe gukimenya ati nigio thikirugamiriro ni BCLB kuhitukira license number 0000297 anora ningi turakwira ati changamkia krisi *236*2 hash shokia ciuria kiuria kimwe shokia ciuria cia kuigiri awetere uhotani wa kuma gwa changamkia krisi kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nethufukia 01 derathira ndoiga ndiendigo kwai derathira ndoiga ona kungikinya ningo harwo ndoiga niendinge arorete kuragwo ni riri nikiria gitagwo kuharwo gatema kuna kifomba ka hiyo itoru ginya rugano ine naso mwati tigaire akuire ni undu wa kuharwo wende kuhotana begega ya iheo mwaki tathikiriria Kikwetu Black November kuma kwa Naivas nigukinyeire mweri-ini uyu wa 11 no kona offers thini wa indo cia electronics ta TV, fridges, oro domwe na blenders. Kumenya ici ciegie Kikwetu Black November kuma Naivas itandra na ithu oro cino tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ndiyo kana ni uri wareherwo cai ukarigwo kani cai kani menjegethe eni tondu mundu ucio ndirahuthira macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na toguo tu twina mithemba ngurani. Kumenya cia Eden Tea nyitanira na ithu o rucino tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over
3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viewsasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viewsasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viewsasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kujipanga na Viewsasa. Asiruni kinyetera ithano cia rucini guku ceceni hakuhi na ithu tuga twambe tuigue matemo niguo wona maini kiria tugucokereria na githaa gia kau ya keri getabarira ya Muigari Kolai adie njitagwo Njuguna wa Irimo ngetwo DJ Mark George Msaperi nani wengine wewe riu ni thaa ithano cia rucini Inoro gene motare Inoro FM Inoro Oroshine Nĩ matemo ma mohoro thaa ithano kuma gwa ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Aikaria matura ma Ndarũri na mangĩ thĩinĩ wa wadi ya Nthawa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya Rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Embu matatete nĩ kwa kũnyitithanio na hinya wa thitima thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Nĩ ũndũ maugĩte ũcũngĩire matigwo na thutha harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũkũ na gĩthomo kĩa ciana ciao gĩkĩtharara. Mwandĩki witũ Wilson Mugo ena riboti ĩno. Kari amatora Ndarũri na matora menge maria marigicĩrĩtie kuma wandi ya Nthawa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere igũrũ nĩ marakaira ũtongoria wa gũkorwo ũgĩtigĩra no manyitithania no tungata wa thitima. Andũ engi Ndarũri matithitima koguo no amende kwarĩrĩria itura rĩa Ndarũri itura rĩa Kĩriko itura rĩa Ngorweri uguo andũ matithitima. Kari aya makoretwo makiuga gũcuragwo ũtungata ũyũ wa bata nĩ gũthiĩte na mbere gũkorwo gũkĩthararia maũndũ mengĩ ma matora mama atĩagia tu maũndũ ma wonjoria no atengenyagia maũndũ ma ũgitĩri wao magĩkorwo makĩvutwa. Ũndũ ũcio wa gũthura thitima no uretaga gukorwa na gutena maendeleo tondu ciana nyingi ikoragwo igika stand kuvitukira thitima bendia nyomba ina thitima ciana ibataga gwika stand na mali ya gwika stand bendia kiranio kithira ciana icio ni ciambira kupavo mwaro kuvitukira ni mavotire kuthoma ndu nithagira rimwe andu ni ciana ni irwarire na guko kwina nya nduka mundu angithi kugurira mwana ndawa utuku kethera ru ni ithingirwe nginya tene tutongevoya thirikari igeria uria andu acio mangegia thitima nondu mena ciana irathoma na ni irenda gukorwo ikithoma mathaa motuko na thitima ici. Riu marakaira utongoria wao gutigirira ati ni makorwa maginyitithanirua no tungata uyu na nigetha maundu mengi magakorwa mai makurugama muno makiria nginyagia kwambatirira gwa kithomo gia ciana ciao. Mwamburie thirikari wanegere kuririkana andu uguo twamarikanie tukimacagura tugisagura MP wetu tugisagura MCA atongoria acio onthe mae ni tungi maurio go twamavere gitio gya kumacagura wanao maririkane matembeta kwa Wilson Mugo. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrugũrĩtie mwako wa thukuru wa gũthomithia arutwo a ũrigitani KMTC. Mwako ũcio ũhokanĩte na thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgoya na ũtanyĩtwo kũhe mweke arutwo arĩa mananyotera gũthomera kothi cia ũrigitani. Na akĩrugũria mwako ũcio gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ augĩte mekũnyitanĩra na thirikari nene kũrũgamĩrĩra ngarama ya waki. Hamwe na ũguo augĩte thukuru ũcio nĩ ũkũhingũra mĩeke ya mawĩra na kwandandũra wonjoria wa Kirinyaga. Nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩwe Gacoki Gĩtarĩ augĩte thukuru ũcio nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Project hii ni ushirikiano kati ya county government ya Kirinyaga na serikali kuu kupitia CDF na mheshimiwa Gacoki Gĩtarĩ. Sisi kama county tumepeana shamba hili kuwa parking lot yetu ya lori zetu, tumezitoa na tukachukua title deed na hiyo title deed tukapeana kwa KMTC eka 2. Alafu wakijenga kujae tuwaongezee mali pengine. Hii phase ambayo ni phase ya kwanza tunaambiwa itaweza kuaccommodate
zaidi ya wanafunzi 200. Twari na kesi ya mugunda kuri andu muga ndwagirwo gutune mugunda ukero maundu maingi waziri twaturaga micemanio nake makithianga micemanio na NLC ngioka muthenya umwe tukivanga maundu na DCC maundu makiagira vurai waziri makofi tu wake MTC ya Kirinyaga na twake ya Gicugu ni sawa na tutire na ngucanio wona moka ma approach governor no kwe kumana mugunda na twake KMTC ni sawa na kwa Mwea tulete Kemuri ni sawa na hivi Kirinyaga na gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ni oritia ciari kuramata ciana cia iritu na njira igweterere ihingite thukuru akiri ari mwena wa Ololunga ugete iritu aria makanyitikana mohete nda thukuru ikihingurwo Januari mwaka ukite aciari nio magakorwo maitacukirio makinya maruru ma kiwatho Auta ni wigiriki wa muciari kuramata na kurunga migendere ya mwari niguo kumwamurania na mwaganu maria mokanagia na ikeno cia thiguku. Mimi najua sasa kuna sherehe nyingi ya wa vijana, mambo mengi ambayo yanaendelea kwa sababu ya Krismasi. Tunaomba muwe waangalifu hasa kwa wasichana wetu wasipate mimba, so that wakirudi shule wanaendelea na shule zao. Na mnajua siku hizi vile sheria iko. Ukiweka mtoto ya mtu mimba, wewe mwenyewe utashikwa, mama atashikwa, baba atashikwa, mwenye kijana atashikwa, watu waine mpaka waende kwa sel, sababu mnaenda kuchezea mali ya serikali. Watoto wetu lazima wasome mpaka wamalize shule. Hiyo ukora ya kuolewa kabla haijafika hatuwezi kubali kama serikali ya county na national government. Ni thaithano na dakika mugwanja amukira matamo magicikihanda miaraho ya thita ni njitagwo Jathan Kamau. Inoro Oroshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhethiria mutukanio wa indo iria wagereirwo kumihe niguo irie tuirio twega ambiriria na Maclick Super ongerera Kupa Kula Advance na tuirio tutingihurwo hatari Diamond VXPC. Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ugima mwega wa mwiri. Kupa Kula Advance iteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gikiro kia iguru, nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe guthia na gutumira irio iria iraria wega na kuhuthira indo cia kiguni iria ikoragwo irio-ini. Ririkana indo iria cigeretio na igetikirika gukuhe uhotani thiini wa urimi wa ng'ombe cia iria ni Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie umuthi na ni cironekana matuka-ini mothe morimi guothe bururi-ini. CKL Africa Limited, doing more with you. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha ni Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Ona ni ndrona ndininete cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Sifao Mobility nio makwendagiria ngari etagwo Toyota Hilux. Ngari ehinya, ngari etangi guconora ya kuruta wira o wothe. Riu ni mara introduce Toyota Hilux Club. Guku kuri na offers cia mwanya oro ndumwe na motungata ma services kuri ngari iyo. Kumenya ici na ingi makiria nyitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM na ningi no hinya *519*44#. Guku ni gwa Sifao Mobility magikwendithiria thigũkũ njega. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marehi wa kansa ya njira ya irio manyitaneire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambiririe Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thiini wa thibitari cia level 3
na level 4 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Mío, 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 loco. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no they too like us. Zimeshika wa, you go pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me kaya gapa, kaya love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka, yaka, yaka ku. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũkwenda kũgita nyũmba yaku ĩkorwo ĩrĩ kĩrorerwa, ĩ kanitha, ĩ thukuru, ona hihi thingira athuri arĩa makoragwo na thingira. Ta thikĩrĩria, rĩu mahinda-inĩ maya ma Kirithimathi, Heritage Mabati marĩ na offers cia mwanya kũrĩ contractors oro ũndũ ũmwe na aki a manyũmba. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Mío, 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 loco. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no they too like us. Zimeshika wa, you go pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me kaya gapa, kaya love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka, yaka, yaka ku. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? Iranga maithori makoimai naririkana cucu witũ nĩathire ũgeni atagacokai amugĩkũ nĩ thirĩ ũtarĩagwo becucu Ngai agĩkũige wega becucu nĩtũkonana kũu wathire gũtũandĩra mĩanga. Gĩkuũgĩũkaga kũrĩa arĩa twendete cucu akuire agĩkwĩra ngoro nyingĩ ona gũtuĩka gũtirĩ ũtagakuai kaba cucu witũ angĩtũire muoyo becucu Ngai agĩkũige wega becucu nĩtũkonana kũu wathire gũtũandĩra mĩanga. Utaitire maithori nĩũndũ wa gũtigwo nĩ mũtigaire tũkĩnyitanĩra na mahoya tũkĩũria Ngai amũige guoko kuorĩo becucu Ngai agĩkũige wega becucu nĩtũkonana kũu wathire gũtũandĩra mĩanga. Ngai onake nĩendete mũndũ mwega amu wega wa cucu ndwarĩ andũ aingĩ na tũtingĩarumire mwene nyaga amu ithuothe nokuo tũkĩerekeire becucu Ngai agĩkũige wega becucu nĩtũkonana kũu wathire gũtũandĩra mĩanga.
munene susu witu nake akimuma thutha nyonaga mbica yao marĩ erĩ marĩ na hang'i matũni ngarĩra benga yũkĩmaige handũ hega nĩtũgacemania nao kũu mathire gũtũhandĩra mĩanga irĩci nĩtwaikaranĩtie irĩci twendanĩte mũno ciana nĩtwagaire nawe irĩci tũgĩthondeka mũciĩ era tũnandĩ tũgeithie ngũigua tandĩra tũmĩci ona korwo nĩtwatiganire wana tũu nĩ thakame yakwa wana tũu nĩ thakame yakwa watũire ũnjĩtaga hanĩ na rĩngĩ ũkananagia switi na rĩrĩa ndabutirwo wĩra ũkĩona rizoni ya kũndiga tera tũnandĩ tũgeithie ngũigua tandĩra tũmĩci ona korwo nĩtwatiganire wana tũu nĩ thakame yakwa wana tũu nĩ thakame yakwa aciari akwa nĩ ndakinya nĩ mwana gĩkwĩndĩrarĩ mwĩkĩrĩire bĩnĩ njohi negakunĩka ndĩrarĩ mũgurarĩrie manĩka nuthu ĩgocai ngai wa igũrũ ire bĩnĩ rĩgarũranie nĩ gatho kũrĩ wa ngoro ũi wa mwangie nĩ kũu wabiringĩ njohi njũraga nithire nĩndaonoka ciarera aciari akwa ĩmatiga nĩ njambe ũhinga kũmio mĩkono-inĩ mekũiganĩra mbaca we wa ngoro witũ mekũiganĩra mbaca mamenye mwana rĩrugo mekũiganĩra mbaca mekũiganĩra mbaca mamenye mwana rĩrugo waigua Monjos mwendia mũnene wa Kasitheka rĩrĩa ndoimire gĩcagi ngĩthiĩ Nairobi mwena wa Embakasi maica makĩuma taiga ngĩambĩrĩria kũhacwo oĩra banĩnge njakũi oria ngari na kuma ngendia kahũa kahũa nĩ karemire nĩ ũndũ wa kanjũ ngĩoyana na njambe ĩmwe ĩtagwo Maina Gathatha na twendagia mũgũka tuona binde akanjĩra tũnyue kanuthu nĩguo tuone andũ wega mekũiganĩra mbaca we wa ngoro witũ mekũiganĩra mbaca mamenye mwana rĩrugo mekũiganĩra mbaca mekũiganĩra mbaca mamenye mwana rĩrugo kanema gwitũ nĩ ndĩ ya ng'ombe ũgaka-inĩ wa kabina gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcaguthi na nakwa cuba ndĩ ya moimĩte ndĩ ya ng'ombe ndĩ kuma gĩkambura na rũthi gĩtĩka mangũthi giyũ auma thigiyũ tũkinya Nairobi tuge tũrutĩrwo tũrĩa mũciĩ nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere ũkandĩyo kenda mũhiki ũkanamwĩra mũtware thenema airĩtu andĩya na tigũtũrĩka endete wĩra gũkĩra ikeno ũkanamũgũrĩre nguo njerũ ũmwĩre atĩ ndĩ ya gũthiĩ mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu gũthũngũtha gwake nĩ kũrĩma DJ Mac George in the mix. Aire tuariro ni oge gweto nyoi kwenda kumenya emi uri mararo kwenda kumenya emi uri mararo
Korogo's finest, DJ Mac George Msaperi. Wako ngelia kemaza na walilia ni wakinya kia mwagi na ndokaliganero wafuate yana molito na wakigovo kamenya we moge elio kamenya udhekyo tikwendo ina wamenya udhekyo tikwendo tondo wanathekia ige maguthuire aire twarwiro ngwire sikidongo maremire pathato ringi ni twariage koro gitihotanaga ino mitugo yaku ciko ni arega na ndingenda kuona kiura ngwiroreire na ndingenda kuona kiura ngwiroreire ciko gaito kaenda gatia na maisa kate inyo na gatote agambau ona tondo bita sire kuini na kurora yona gatoguruka aga ciko gaito Kiuria kiambe rendirenda utokerie nu akuhe iria te mbeca ni muoyo o inditwa semania etagia mbeca njira kaimwa ciaranĩirwo na Judasi njira kaimwa ciaranĩirwo na Judasi ciko gaito kaenda gatia na maisa kate inyo na gatote agambau ona tondo bita sire kuini ndakurora nyona gatogurukaga ciko gaito nyona gatogurukaga igana afande ejana dimo horere aniga koa totwe kanano kamoisi kana nikagaruleire mere tu mere matige mere tu mere matige kiharawa sport view keitheria thaironda waga nitakena nikwaria nawe ndiojera kirio ni thuya goko thina ni muingi wira muingi thina kwirira wira muingi thina kwirira mere tu mere matige mere tu mere matige Daura ni mwenono tukui Ngakuyo urire wa ilimui Umwire nino de mwedete Umwire nino de mwedete DJ Mac George in the mix. Livoti ya kunyeda gitai Ugikia ni kamo kinyeriai Demwire naitani umwedete Demwire naitani umwedete Uedoneta ki Uwatuma naite inyario ui Weumie wa maito weumie Weumie no aregwetekera Maina two bros no ready ashuma Maidori deraga mawedoi Kioria inyoyo kiumakui Demwire uria demwedete Demwire uria demwedete Horera wena doka makei Kia mundu gitimwe tokagai Nokorwo
onokoro nake nĩ akwendete wendo nĩ taki watũma naite hinya rĩo wĩyũmie mama itũ wĩyũmie no arĩ gwĩtĩkĩra moto kubwa 08 Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msape. Aũnjũrie kĩũria amba ũyũrie maĩthiĩ ngeoge na ũndugĩre gacai na matumbĩ hote kwaria nĩguo ngwĩre kũrĩa ndaire injũĩ nĩ ũraigua ngũhĩtĩirie mũno tondũ kũrara nja gwakwa ti kawaida no nĩ ndagũthaitha ũtananduĩra cira thikĩrĩria ngwĩre marĩa mangorete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kama ndarĩ gwake ngoka kuga pore Maina wa Deep Waters kũrĩa Ngong'u waigua wega hĩndĩ ĩrĩa ũraiguire ndatuĩka mũteja nĩrakinyire werũ-inĩ wa Namanga ngari ĩrathirĩra maguta njĩra-inĩ ndĩrekora in the middle of nowhere imwe yakwa nayo ĩrateneti waki na gũtirĩ handũ ingĩretirio teithio njĩra wĩ nduma-inĩ werũ-inĩ wĩ nyiki kana kũrĩa teithio ngĩkorwo regete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kama ndarĩ gwake ngoka kuga pore Kĩũngũyũ kĩmerie ta nyona kĩningia more ma iria Yũka ngumerere maendia kũu eworire nguone tu na maitho na ciana ngoro yũrĩre Nĩgũicanĩge ngacubia mũcandamu njũria wĩra mũgithi-inĩ ndũre ngũtainĩte Kana iwoire ya ciana rĩmwe cikangora kĩnia cukuru Rĩu tena ndagĩka 28 icio nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa ithano cia rũcinĩ. Good morning, ũcoke ũgeithĩke mũno harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩthikĩrĩria ceceni yaku nawe na makĩria we wamũrĩte gũthikĩrĩria na kwenda tabarĩra ya Mũigarĩko live mũndũ ũgwĩtwo Pano Wainaina ũgeithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo John Muthoga kuma kũrĩa gwĩtagwo Kĩamatheri Gĩthumu mũndũ ũgwĩtwo John Ndirango wa Famco mũndũ ũgwĩtwo Fantastic Njogu na of course mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Kimani wa kũrĩa gwĩtagwo Mayũyũ Gathanga mũndũ ũgwĩtwo Betty Moigai kũrĩa gwĩtagwo Mayũyũ Kahuro Waka na mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Kimani amageithĩke othe acio mekũrĩa gwĩtagwo Njoro mũndũ ũgwĩtwo Ngigĩ wakwa John Martin mũndũ ũgwĩtwo CPD Jenga and of course mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Mũcũmbi wa Gathambi mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattresses mũndũ ũgwĩtwo Jethiman na mũndũ ũgwĩtwo Jenga wa Kĩgoco ageithĩke Osana Sami wa Samtech Peter Karanja and of course mũndũ ũgwĩtagwo Dr. Irungu wa kũrĩa gwĩtagwo Shine Dental Clinic onake ranjĩra Akoeria sana na rĩu macio mothe magĩthiĩ na mbere tũkũhutĩrio rĩngĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo Changamkia Krisi nĩ tondũ ũmũthĩ matũra ma Nyamamithi kuma na kĩndũ gĩgwĩtwo bũthi riri mũnene ma wohotani wa kĩndũ gĩgwĩtwo Changamkia Krisi nĩ tondũ ũmũthĩ earlier today ciringi 500,000 half a million cirokire kũrĩa gwĩtagwo
nyama mithi amacio nĩ matũra-inĩ mathubukia matena manini tu okuma itũra rĩngĩ rĩtagwo Anderson. Hĩndĩ ĩno tũgũkũngũĩra Chris mwaka ũyũ wa 2025. Ceceni hakuhĩ nawe nĩrakũnengereria iheo cia mbeca barivari, iheo cia kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca icina mũigana ũtiganĩte, akũrutia ciringi 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, 300,000 na rĩu ũguo tũrakuhĩrĩria Chris. Mbeca icio nĩ nyongerere kuma nĩ tondũ rĩu ikinyĩte ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 500,000 ta iria irokire kũneanwo earlier today. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu changamkia Chris ũcokie kĩũria kĩhũthũma kĩmwe kana igĩrĩ. Atarĩ mũhotani wa ũmũthĩ wa 500,000 ekũrĩtio nũ ũrehaga tabarĩra ya Racuria. Akorio wa nene mũgĩkũnjo tu nĩ mũndũ gwĩtwo Shohi of Ithafethi, nake acokia torĩa gũkwagĩrĩire aheo 500,000 cia guchangamkia Chris. Hinya thimũ-inĩ yaku *236 *2# *236 *2#. Nĩ ũgũcokerio na kĩũria. Ririkana atĩ kũũria gũcokia ciũria cia mbere kana kĩũria gĩaku kĩa mbere biũ ndũrĩ na kĩndũ na kĩmwe ũrĩhagio. No wacokia kĩũria gĩaku gĩa kerĩ kana gĩa gatatũ ũgathiĩ ũkĩrĩhagio o kĩũria o kĩũria. *236 *2# *236 *2#. Ucokie kĩũria gĩaku kĩmwe kana igĩrĩ kana ona ithatũ. Hĩndĩ ĩno ũgĩka ũguo wĩke ũguo na wĩigĩrĩrĩki, na ndũgathake ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi no igũkuĩre meciria. Ithako nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Rĩngĩ nĩgĩo thikĩrũgamĩrĩrwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 0000297. No ningĩ changamkia Chris na *236 *2#. Ubĩrĩrwo imajĩka cia kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia Chris bwana. Arĩ ithano ya rũcinĩ ĩtũkĩtie ndagĩka 33 ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Rũnja wa Nyama ũrauga Mũigarĩko live to the world. Atete okwelenge baba. Nani mwingine wewe? Koma. Ayaya. Kaire ungaiva bota kidomera kiongoyo kemeria tanyona keningia more moiria. Yoka ngumelere mare dia kowe orire. Ngwana tuna maitho na ciana ngore orere. Kasuke msanamu juria wera mugithi-inĩ ndũre ngũtaimĩte kana iwo iye ya ciana rĩ macika ngora ngĩrĩia mũgithi-inĩ matware cukuru. Waka waka kayo anjĩkĩire ithabu rĩu ruo nĩ kĩmũnyeni no kendi nayo ready kaya usiana-inĩ cio hatarĩ thakame yakwa ũrĩa kaitari raiti ya gũcionaga nĩngũhaica ndege ngacũke Amsterdam njũrie wĩra mũgithi-inĩ ndũre ngũtaimĩte kana iwo iye ya ciana rĩ macika ngora ngĩrĩia mũgithi-inĩ matware cukuru. Kamau athitanga cira kũrĩa igoti rĩa ĩgi athia praigwe gatĩri ndarute warandi kũrĩa wa igoti-inĩ onguone na ciana ciakwa nĩngũhaica ndege ngacuke Amsterdam njũrie wĩra mũgithi-inĩ ndũre ngũtaimĩte kana iwo iye ya ciana rĩ macika ngora ngĩrĩia mũgithi-inĩ matware cukuru.
twaitwairituguo ciana ciuragateao iciakuria na ndiwa weku kana kimeraga ndakinyirwo nĩ rori thingwa icandege ngacukea mũcandamu njũria wĩra mũgithi-inĩ ndũre ngũtaimĩte kana iwo iye ya ciana rĩma cikangora ngĩrĩia mũgithi ndĩmatware cukuru. Mami, ũkamaitũ aithĩra ũnjĩtanĩre na igũrũ tondũ ndĩraigua tombo ũgĩtherũka nĩmeciria mami Vincent Wanjirũ. Nĩũĩ mami nĩkũririkana Cirũ kĩongo gĩikaikanagia ũmathiaga itheri aga ũmwethe thũita na wamwona mwĩre niĩ ndirĩ harĩa ndĩ. No dame bi no dame takwendete na ngoro yothe ndia itakwenda kumenya marĩa wekĩte mbere no twendana ũkĩgwa kĩgeranio nĩkũng'anagĩra cia arĩa monekana nao nĩwarigirwo waniĩ nĩwarigirwo tondũ ndehĩraga ndarĩ kanda yaku ya mbere ũgĩtũma ũmenye na kĩmenyũkia ona tũrĩ nawe konawe tawa mamicaga. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga namboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio nĩwamboaga ũima ihatirina namboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndoimĩrire gĩpepea kumĩria wanjĩraga kanda yaku ya mbere nyendete mũno kwĩhumba thuti ya jini ũkanjũragia njagaga gwĩka ũguo nĩkĩ na no wende mũno kuona ũrĩa ingĩhanĩrwo wanjũragia nĩkĩ kĩagiragia rĩrĩa ngũthiĩ ndaci nĩngwĩre tũthiĩ nawe ũkanjĩraga kande kĩmwarĩ ndũgũĩ gũtirĩ handũ ingĩathire mũtarĩ hamwe. ũngĩkorwo ndũrĩ mbice kana cuta cirĩ thũrai ũtũrĩ ũkone gacomorĩa watĩire boa mani witũ rĩa kapuro miciroti ciametagwo kamaru athondekete kaĩ kairĩtu ndarũthĩrĩte atũhania na rũrigi agatũhũrĩra ngita ikinia na ciara cia magũrũ twaũra na kuku andũ makamũikĩria maciringi. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. tũkũmũkora kĩhiko-inĩ yathakoya ritĩrũ taũni atĩnĩkĩte thimiti-inĩ tondũ Nairobi nĩ andũ aingĩ ndaraga macambĩki athondekete kahĩ akairĩtu na rũthigithia atũhania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinia na ciara cia magũrũ twaũra na kuku andũ makamũikĩria maciringi. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Ucio tarĩ mũnyite nĩ mũrĩagange atĩtũire mũno nita mũnĩri kũiya gĩtũma kũrĩ kĩa mwene na gĩa kũiya gĩtũma kũrĩ kĩa mwene kũica bei. Mũthuri ũyũ Cirũ nĩ ũĩ nĩ wene na nĩ ũĩ na mũtumia na cia Rĩu kwaria ma DJ McGeorge nĩarĩkĩtie kuhatama kĩongo nĩguo wona ikĩrio Pavilion ndĩkwĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa mũtwe
arenda kwakopa vilioni uthiu acoke ahikire Tata Salia na toguo wika egukorwo etereirwo mane Anupama ni tondu Anupama onake ahitite akoiga ati no ekuhikia DJ Mark George no nake DJ Mark George ehitite akoiga ati tiga Tata Salia tiga Anupama ekwenda kritika ende nginyagia kairetu kangi othe arenda at least akona ahikia 5 ni tondu ari na kaundu kangi amenyete ni amenyete ati atukanetie Prita, Kritika, Tata Salia, Anupama acoke atigire ati nio ya nginyaraki egukorwo ari tayari gukorwo na atumia 5 ni tondu ni amenyete ati gutire murimi uthuraga ng'ombe 2, 3, 4 kana 5 kiria ringi na ringi gikunderaga no tumahuti ni arekereria imumunya ria gwikira wira ati ti atumia aramena ringi na ringi ni ukunderu wa tumahuti ni arekereria imumunya ria gwikira wira imumunya riu tere uguo riarekererio rierekeirio githurai gia 45 ni tondu ni arikitie kumenya ati haria progi nginyagia haria hetagwo chuma mbili nginya guturukia nginya kuria kianda hakuhe mwiki ahikia area icio marauga ati DJ Mark George oke na uthiu wona kinya kuria gwitagwo airport amukirwo hau ni ahiki amukirwo na muthungutho na ndaci acoke amakarie imumunya rihana tau airport eko mahiuki imumunya rihana tau hona ariki oguo aikuruke haria progi akinya hau progi arore kana no ne ahikia area eo arore no ngoni eri kana 3 no abe amafore tondu ne gukoretwo na eri kana 3 methecereire gukorwo na muceri Karima olórí gbogbo, ó fẹ́ lórí kásá ní gbogbo, ó lọ́kọ̀ ọmọ fámílì dòdòdòdò lóṣòdúlé. Karima fi bá bí òsì rẹ̀, ó ń tẹ̀lé ríṣì, ó ní pé mo ní nọ́mbà wíìsì. Ọlọ́pàá yìnbọn gólè, àjọlè ìdárẹ̀ ẹ̀dá, ìdílé lẹ́sẹ̀ ọlọ́pàá lọ pápá bòrá. Àwẹ̀ máa lò wọ́n tó yàwó dàgbò wọ́n ní wọ́n pé kí ni definition ogun fọ́mọ wálé kó máa túlé. Fẹ́sà kàkàkà lórí bàbá kíá, ọmọ tó wọ pátá ológun. Àbẹ́lẹ́ tó pápá, ẹjọ́ àwọn obìnrin tó bá ń jẹ́ àwọn lè jẹ̀bi ọmọ. Inoros finest, DJ Mark George Msapiri. Usiotare munyite ni muriagake Andithoire mumeonita mwaniriri Nagiakuia gicama kuri kia mwene Nagiakuia gicama kuri kia mwene Kwisha mbei Muthuri uyu ciro ni ui ni wene Na ni uye na mutumia na ciana Na wamuibita ta kigwa kia muiru Ukoiga ati ni mugima ni kwibanga Okoiga ati ni mugima ni kwibanga Kwisha mbei Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Kari ndire kaigedi
amutonya muriza wa monga kuonga ng'ombe wakamira githaka-ini tukitigiria mwene nari runyondo tukitigiria mwene nari runyondo inuka kame siro kuma moyana na wakaroki wanyorokiro kiyuria ndacocenyi takene urangwo na thiaga na mwena ainamite ta kigiende ariua ainamite ta kigiende ariua kisha mbei heshima ndogo hiyo. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri.
maigire ucio tiondo nende moeire wanjathi na iguru nioere nende moeire wanjathi na iguru nioere Jose Wauto Empire Kiambu Road nende ragira Volvo Yuma kwa ngadira otari ange amuini negoera wakwa ngaoemeria Dona sende oikera nende Yeto sigoni tongora no ya kweka inama Yeto sigoni tongora no ya kweka inama Nende tukumanagia muno wera nyoyo wakwa Amune mosari sena itiga tuneye njwere Ayange mosara makande hamanutue Isigikanya kageranga matiero ngai Isigikanya kageranga matiero ngai Nina wakinya Ndio kuona ndio sawa Nire na orunga ino menyere iyo wega Merage Uwa maigiri osio tiondo Nende moeire wanjathi na iguru Nende moeire wanjathi na iguru Mashimonye na mania Nandi nondi ngwatei Kadhandwa tabwa Ewa mana Mashimonye na mania Nandi nondi ngwatei Kadhandwa tabwa Ewa mana Ninondi teimundwa kwa Kila mundu ndinwa Yesu Eve wakwetie Kila kimuna Ninondi teimundwa kwa Kila mundu ndinwa Yesu Eve wakwetie Kila kimuna Onetha ni mundwa kundu kwa tatomwi kwatia Onetha otinda mitanake Onetha ni mundwa kundu kwa tatomwi kwatia Onetha otinda mitanake Ichakwa kwa mundwa kwa ndu kwa tete kwatia ndu Wasaba Kenya nukona nae Ichakwa kwa mundwa kwa ndu kwa tete kwatia ndu Wasaba Kenya nukona nae Zinondete mundwa kwa mbamba na kivyako Wakwata mbesa tumianesa Teino chamasya mbamba na kivyako Wakwata mbesa tumianesa Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi Inoros Finest DJ Mac George Msaperi DJ Mac George in the mix Inondete mumba kwa manie no kailovi Usisya jobu inonye dhina Inondete mumba kwa manie no kailovi Usisya jobu inonye dhina Ando maito mayo gomba usiye kila kona Amaya ndevya na dhenye muno Ando maito mayo gomba usiye kila kona Amaya ndevya na dhenye muno Teino chamabanga kila mundu ayo kailovi Niyo kai kuwezi andete nako Teino chamabanga kila mundu ayo kailovi Niyo kai kuwezi andete nako Wasateka nyezi machokula nivya wechene Mnyandwa ivinya kukingi wa nyumba Wasateka nyezi machokula nivya wechene Mnyandwa ivinya Mundu itagwo Sheila Shicks Ageithike muno na mundu ungi itagwo Ogisheha wa Njororo Koja Mrate Jose Amilka Kirago Cecilia Runo MC Sonko Agatanga mundu gwitwo Esther Du Sally Jonte na mundu gwitwo Steve Babake Lionel mundu gwitwo Rahab Ng'ang'a akora gwitagwo Nyabariti Muthe wa Weru mundu gwitwo Wamboi Wangari Jamrate Jose Francis Mungai ucio ni mundu gwitwo Mwalimu Francis Mungai akoragwo kuria agwitagwo Kamuingi tu Lodiani ageithike muno mundu gwitwo Mwalimu Mungai Kandusko Munesh mundu gwitwo Kamau Akagwathi Mike Moikia na mundu gwitagwo Paul Kamau akoragwo kuria gwitagwo Ace Lee Michael Kirera ageithike muno Richard Nthiomi Selected Stinger na mundu gwitwo Jonah Waira Ndongo Mwangangi Musili ni atia na mundu gwitwo Ajihia Waga Kiona ageithike muno ugeithike mundu gwitwo Mode wa Kayole ugeithike mundu itagwo Tony Ranini wikuria gwitagwo Murang'a kundu gwitagwo Gatiaini ugeithike muno na ugithirika iri tugetagwo Tesi mundu gwitwo Gatetu andu atiwa kuma kuria gwitagwo Mugoiri ndakugeithia muno muthuri witagwo Mwaniki wa Maingi
athi uthoni wake mena mundu gwitwa Irimũ kuria gwitagwo ria Ndegwa Murang'a ona kiageithike muno mundu gwitwa MC Terry rogorete kuria gwitagwo Rwaka athini wa igongona ria Irua ukaga tugeithanie kundu gwitagwo Kirie matura ma mbere yugatuhe hindi mwe uria gwaikaria hindi ya by election mundu gwitwa Sun City wa Matara mundu gwitwa jo Dr. Gashoka Kiongo na mundu gwitagwo Pano wa Inaina. I greet you back ali tuna dakika inya itigarite mbere ya thaa thita cia miara hago kuceceni hakuhi na thini wa dakika ici inya na wageithio muno DJ Mark George umesalimiwa the Danish Diva asema kusalimu toka pale Denmark Anjiro Karuri. She says Denmark is well. Bwana Nairobi tuko safi kabisa, tuko salama. Unamuitia sikukuu akuje, unamuitia akuje, uko na vitu ambavyo atafurahia yeye pengine lokali, yeye pengine aniletee kitu nitafurahia, aje nazo, akuje na mdenge mdani itafurahisha na mdenge sikukuu mdenge mdani, mwambie niko singular ndio singular bwana singular bwana akona manywele refu akuwe Mkenya ama Mdanish kuzaliwa Moso. ama Mkenya akaishi Denmark, azaliwe huko akuje huku Kenya bwana au akuwe ni mzaliwa wa Denmark. Ndio hutaki mzaliwa wa Kenya anayeishi Denmark? Hapana, ndio nataka mdenge wa Denmark. Ndio na kuwe single na kuwe mejaja akuwe amejaja, akuwe ameebebana, kunaitwa kwe ebebana Mama Zawadi kama haja ebebana hakuna asikuje Copenhagen huko ndio. Kwa hivyo akuwe amefanya nini? Amejaja, ama kwa lugha nyingine ebebana. Nywele ndefu bwana, alafu afanye nini? akuwa ameebebana akupangie mudenge Denmark bwana we. I think amepata hiyo story ameipokea serious, na umeelezea vizuri huyo mdenge afanye nini? akuwa ameebebana na kwenda nywele refu na kwa mzaliwa huko bwana atiriri oya thimo thimo ya mabura muthuri ero ni ya mabura ni njega oya thimo wega DJ Mark George itoigi icio turariria riu ni mburi icio ni mburi twaria ndeto ciacio. Mburi itoigi mburi itoigi ojo mbuzi ya mwiki ajua ina mbuzi ya Limuru shelewa. Sasa mbuzi ya mwiki na ya Limuru zikikutana, sasa mbuzi sako ya mwiki bwana sako ya ama punda bwana sako ya bwana fudeo itoigi kone mamudhuri takigeretie tageria tageria weta acio mutu ne fuda igire ini ya huku na hii nyingine ni ya hiyo side nyingine. Saa zimepatana lakini hazijuani. Itoe gidionaga azinaina macho
Igwagumia. Sitaijuaje na ina macho. Auno agwa na kunene. Sina kunene. If you. Jira wega taruta giki ni season kia mambura. Jira wega. Kindeithe hau ni ndaremwo. Kindeithiririe. We Njuguna muhuri wa ime. Mutarani muge. Au hake dioi. Na ninge owe mutiri ekio. Hapana. Siseme vile vile kuonyesha. Ona ninge owe mutiri. Ona ninge owe mutiri. Ndeithiriria thimo. Gicokere thutha wakwa. Sawa. Itoi igi. Icokagirirwo na maithori. Sawa. Itoi igi icokagirirwo na maithori. Bwana njira atiriri. No kirathimwo we mutiri. Ketwetu tutionanite. Reke ngwire George. Aye Njuguna. Nie ndamaka. Niki nyigi. Tondu riri. Twetugana na boy ugi. Boy ucio no athika. Aikana hau makongeni. Thika bana. Bana hau. Sasa tukapatana. Pale Juja. Unajua mimi nikienda kupita hivi akanisukuma. Acha nikwambie. Itoigi. Sokagirwo na maithori. Ni thita. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro miaraho. Niciaharite mĩaraho ya thaa thita na maya nĩ matemo ma mohoro. Mũmbunge wa kuorotwo Dena Joseph Hamisi nĩ akuĩte. Hamisi ũrĩa wamũrirwo kũhĩtũkĩra kĩama kĩa ANC kĩrĩa kĩratongoragio nĩ mũnene wa Minister Musalia Mudavadi mbere akĩgirĩte thĩinĩ wa UDA akuire thaa ĩmwe rũcinĩ kũhĩtũkĩra mũtino wa barabara. Akĩraretwo no mũkonde speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩgwĩte bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ mũndũ wa bata. Hamisi anatungata thĩinĩ wa honge tiganĩte thĩinĩ wa thirikari ta kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Coast Development Authority na ningĩ arĩ kamishina wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka ya ĩrĩa yetagwo ECK gatagatĩ ka mwaka wa 2007 na 2008. Hamisi akuire na ũkũrũ wa mĩaka 56. Dereva wa rori nĩ akuire thĩinĩ wa mũtino wa barabara ũmũthĩ rũcinĩ thutha wa kũringana mũtwe kwa mũtwe na rori ĩngĩ mwena wa Manyani barabara-inĩ ya Nairobi Mombasa. Kũringana riboti ya maabitha borithi yugĩte dereva ũcio ũngĩ agire nguraro na kũhinyũkio thĩinĩ wa thibitarĩ wa Moi taũni-inĩ ya Voi. Maya makĩhenĩka mũndũ ũngĩ nĩ akuire mwena wa Wundanyi kaunti-inĩ ya Taita Taveta thutha wa nduthi igĩrĩ kũringana kĩongo gwa kĩongo. Rĩu matereba nĩ mathingatĩtwo gũkorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene rĩrĩ andũ aingĩ matanyĩtwo kuoha thabarĩ mambura-inĩ ma Christmas na mũico wa mwaka. Atongoria kĩama kĩa DCP nĩ mokĩrire thirikari kumana ngahĩha iria ciatũmũkire mwena wa Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega magĩũkĩrana na kũthamio nĩguo kũhe mweke tabarĩ ya wenji wa mahiga ma thahabu. Makĩrĩ hĩndĩ ya kũnyita ũgeni na gũkũngũĩra ũhotani wa MCA wa Kisa ya irathĩro nĩwe Dickson Aduda Okwiri. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala hamwe na seneta wa kaunti ya Kiambu nĩwe Karungo wa Thang'wa maugĩte ihĩto cia ikari nĩ ibatiĩ kũheo gĩtĩo. Wakenya wanauawa sababu wanaitisha haki yao, sababu kuna mtu anataka kuchukua mashamba yao, sababu wamesikia ati kuna dhahabu, na wanachukua hiyo mashamba kama hawajalipa hao watu. Sasa mimi ningetaka kuomba vile tulikuja wote tukalundikana hapa Kisa East, tukalundikana pale Malaba, tukalundikana pale Mbere, tulundikane mpaka Ikolomani, tuhakikisha wale raia wamepatiwa haki yao na wamepatiwa pesa zao. Kwa hivyo wewe Kasongo, vile ulikuwa unatuma mtu ya Soprano na ndege, tuma yeye hapo. Vile ulikuwa unatuma Faruka hapa, tuma yeye hapo. Na sisi tunataka kuuliza watu wa Ikolomani, msitoke pale kabla hamjapatiwa pesa zenu. Hii serikali tunaijua na hizi makampuni watakuondoa, utalia miaka 50-100. Kule kwetu walituondoa wakiweka bypass. Bypass ilitengenezwa 2018-2019 mpaka 2002.
hawajawalipa mpaka sasa. Malala ni arutete thirikari mahitia kumana na itanya rĩao rĩa gũthamia andũ 800 kuma matora ma Isulu na Bushagala kuma mũgũnda-inĩ wa ika 337 nĩguo thabarĩ ya wenji wa thahabu cia mũigana wa shilingi bilioni 600 wambĩrĩrie. Saa hii wanaambia hizo familia zihame bila kuongea nao. Atiwe hama kwanza. Ile siku Raila Odinga alikufa, William Ruto alienda State House kwenda kuweka sahihi bills fulani, sheria. Bill ya kwanza ilikuwa ya kupatia ati William Ruto authority na mamlaka ati anaweza uza company ya serikali bila kupitia bunge. Anaweza amuka leo auze Mumias Sugar bila kupitia bunge. That is why saa hii anauza ile company ya fuel KPA. That is why ile Bomas of Kenya ameuza bila idhini ya parliament. Akasema kwamba kuna kitu inaitwa compulsory acquisition, kwamba serikali inaweza hamisha watu kwa lazima na wasilipwe, watalipwa after 1 year. Riu amukira mohoro maya na mangĩ maingĩ cikĩhanda thaa 7 niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndiwe kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mío, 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 loco. On fire, too easy. Casque vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika watu tuko pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home kaya gafa kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. We, atiriri, niki hidi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate. Cai wa hane Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Ona ni ndona ndininete cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi.
The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marehi wa kansa ya njira ya irio manyitaneire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambiririe Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thiini wa thibitari cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu na ni kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni undu wa horo makeria nyitania na ithue o muthenya tugithiririka thiini wa mitambo ya Inoro FM. Mio, loco. On fire, too easy. Kaskia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, kaya gafa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka kuma. Twakinya nĩ mwigarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Shesheni hakuhe nawe Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro muciĩ watu ginotana nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na ndani Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue irune kendo kioru muno agagocenjia twikaga murogi na ngigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru igakonuma ringira kenyiruke nanduka ngutheri ya koroni wingai Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Mio, loco. On fire, too easy. Kaskia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, kaya gafa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka kuma. Twakinya nĩ mwigarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Shesheni hakuhe nawe Inoro's finest DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Nimekuwa kama samaki kutamani nisivyoviweza, kama nitanga niliapa nioe muweza, na kama bahati wenzenu nilishapoteza. Squeezy ujanja ni kunywa mchuzi wa pweza. Aya maneno alinenda wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Aya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Masikini roho yangu
roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie, wenenda zako masikini, roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie, wenenda zako masikini, roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie, wenenda zako masikini, roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie, wenenda zako. Nimekuchagua wewe nikupende mama, sitaki mwingine, au usiniache, usinitende mama. Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi. Umenikalia chapati, nafanya vituko kama chizi, kukupenda sitasizi, moyo wangu ni mwepesi. Umenikalia chapati, nafanya vituko kama chizi, kukupenda sitasizi, sura yako mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, na tabasamu lako maua, mzuri mama, mzuri mama, na sura yako mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, na tabasamu lako maua, mzuri mama, kuna wale wale walishabarikiwa na Mungu, wale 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 walishapenda zaidi yule yule, wale wale show me the way, show me every possibility. Wale Others got plenty, others no opportunity. Show me the way how to live out a calamity. Show me the way how to live better, to live better. Sawa, nipate maisha mazuri. Sawa, watoto wasome vizuri. Agikire githakia muisha mugarika live. Oh my goodness. Wale walishabarikiwa na Mungu, wale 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 walishapenda zaidi yule yule, wale wale show me the way, show me every possibility. Others got plenty, others no opportunity. Show me the way how to live out a calamity. Show me the way how to live better, to live better. Sawa, nipate maisha mazuri. Sawa, watoto wasome vizuri. Sawa, wapate chakula nzuri. Sawa, sawa, nipate maisha mazuri. Sawa, watoto wasome vizuri. Sawa, wapate chakula nzuri. Sawa, kama sawa, utakipete Kenyatta Kabila Kagame wale wale. Wale wale. Salino lokote, otokino kutute, na pete kaka bongo yo beba pesa ya, yo beba pesa ya. Cleopatra Mukula. Ase otele minona kwe, osalino lokote, na motokia chibude, potaka ule wewe, yo beba pesa yo, yo beba pesa yo. Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kameni. Jinange makara ndakinyambe inengo gwetha nekenyambe jinange makara wacha ni choma chome chako nikitosha mboga nikuvutie waya kitosha mboga nikuvutie waya ndakinyambe
kinyambe inengo wetha na kinyambe inengo wetha. Nani mwingine wewe? Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi. Ndingetekera mbia siakore hanyomba na siongorere uba. Ndingetekera mbia siakore habibi mbone okagore wigi my habibi. Maitomo yalinde kwa sia sukari atene gwo wone sia saluni. Onanda divito ndekwaga kwe umbaduti negwango twarendeti mababibu. Rekanyambe jinange makara, rekanyambe jinange makara, rekanyambe jinange makara. Ndakinyambe inengo wetha, rekanyambe jinange makara, rekanyambe jinange makara. Wajani chama chame chako, nikitosha mboga nikuvutie, nikitosha mboga nikuvutie. Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi. Diallo, I know fit forget you. Hey Bezina,
makuona makaigua ngoro wega tweka kionereria kiega tweka ruru monde Jimmy wa yune urio bypass eka no keigwe no tiga kora githaka igwenda ukenothiu utirio ndu mwero kiuga tiga no maria ndanero njira uria urakienda na ihenya mahinda ni pesa naina ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda tiga kuria rurimi naina ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda kaende sana nyimbo ciakwa indikuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane niguo twarangie na riu niwe yohanire tukirwarire itumia naina ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda tiga kuria rurimi naina ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda kaende ndoiga ngurire ithe wa twana twakwa twana twatira ni turamisi dada twenda gukugeithia Inoros Finest DJ McGeorge Msaperi ndoiga ngurire ithe wa twana twakwa ni twana twatira ni turamisi dadi twenda gukugeithia mukwendia ngikuria mwire ni twana twaku mukwendia ngikuria mwire ni twana twaku tondu kuma wathie ni kwanyitanire guothe maina watu bros kacoca mwatukiria kidadi utigite ciana ciaku ugathie kurera ciana we utaciarite ciaku ikiria thina tuiguaga thoni ukinuka na macungwa na hindi yo ndui ciana ciaku ireire ki tondu kuma wathie ni kwanyitanire kwanyitandire guothe oko tengerete ngeithine cia ngai nyina wanyakuithe gwatho atiririe no tie kurira tondu ni wateirwo nie ndateirwo tene ukatumaniririe na no twakiretwo ni John Ndemethio ugotorwo na moyo andu itu kikivande ukiuga ni wana ni wakirukunda ugoka thurungeci uturo rio haraya ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi ona anie ndirario ndiraikerio mbembe ndiraigera itara thutha wa miakena ona agatakurite ndironio kiundu ndona agatariroto na no twakiretwo ni John Ndemethio ugotoro na moyo andu itu kikivande ukiuga ni wana ni wakirukunda ugoka thurungeci uturo rio haraya DJ McGeorge in the mix Inoros Finest DJ McGeorge Msaperi injini ya mugo tanjetera muhia tondo ni muthuri ni onangite maingi okiaekirira akorunga meci tondu ni nyonaga erugamite wega na natwakeretwo ni John Ndemethio ugotoro na moyo andu itu kikivande ukiuga ni wana ni wakirukunda ugoka thurungeci uturo rio haraya nani mwingine wewe Kwa majina
Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Dojo mabe, dojo mabe, dojo mabe. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Dojo mabe, dojo mabe, dojo mabe. Tuko tao, CBD kwa penthouse. Wanadhani CBD ni guesswork, lakini jua bidii tunazoza. Ni magrami tundo tunangoja. Donjo mabe, kwa mdomo ni kube. Na doba Johnny Mwaki ukipenda email yel. Napendwa na mapen, na wote Johnny 10. Nikikusalimia unanijibu tu maber. Napenda vile magala wamekuja wamebeba. Napenda vile mamanzi wamekuja wameiva. Ikibamba sana basi kulito. Selector cheza doba once from the top. Donjo mabe. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Wanasema nimesota, misina do. Mara niko wash na washa do. Wacha kuspread hizo rumors. Ati gari yangu ni alone. Mara nimewekwa na sponyo. Wacha kuspread hizo rumors. Ni kurevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi. Laki tu minapata ibidi na jasho imeniweka hapa. Inikufa na nakula bata. Wenye wivu wajinyonge wakitaka. Wanababaika sana wakiona vile Mungu anafungua njia. Wenzangu we pambana, usiseme Illuminati na nisaidia. Wanahangaika sana wakitafuta vile wataniharibia. Kile nachopata naridhika na najivunia. Wanasema nimesota, misina do. Mara niko wash na washa do. Wacha kuspread hizo rumors. Akipita kwa nje, mimi nipo kwa dirisha, namchungulia mpaka anafika. Ilo sasa za habari nilizopata ndo zinasikitisha. Eti naambiwa amehama kabisa. Aiwe, nazi sio nazi, tuwe si atui. Nitamuona wapi tena, hata sijui. Nazi sio nazi, tuwe si atui. Nitampata wapi tena, hata sijui. Mbele ya macho yangu ametoweka. Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Kurevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi. Most definitely nikuigua wega thini wa Mwigari College irino tugibangaga thabari cia local na international courtesy of View Travel. Ni tondu View Travel niragikwira ati the festive season is here. Ni ati gutiri undu ungi riu twathigiriria kumagara turaumagara tukenete ma ithuĩ hamwe na family, ithuĩ hamwe na arata na hatari nganja tukagia na ihinda rĩega rĩa gukenerera ona ningĩ gucanjamũka tũrĩ hamwe. Hĩndĩ ĩno macio mothe magĩthiĩ na mbere tũrakorwo twĩkĩte booking na View Travel, nĩkĩo tũrauga jaza ndege twende Coastal. Ati turaihũria ndege tũrorete kũrĩa gĩcũa-inĩ matũra ma Mombasa, Diani, Malindi, gatagatĩ ga itũũra ingĩ irĩ ririma kũrĩa gwĩtagwo Coastal. Tunajaza ndege tunaenda Coastal. Kĩrĩa tũbataire gwĩka na gwĩka booking na View Travel ĩno tũbangĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo thabarĩ, transfers, full board stays, gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ ma. Ta ũguo wika
a self drive iria mathigiriria kwenda gutuikania thiini wa nyanjara cia guku bururi-ini imwe ciri kuria kundu gugwitwo Naikuru ingi ciri kuria kundu gugwitwo Narok ingi ciri matura-ini ma Kajiado guku Nairobi ona nginyagia kuria gwitagwo Mutito Andei ari gatagate ga ituro ingi nyingi ungitonya wigue mwago munene uri wika kana mwina family agwitukira self drives tweheretie macio mothe twathigireria guthie nja wa bururi turagwa kuria gwitagwo Qatar tukagwa Dubai tugathigireria kung'auka kuria gwitagwo JF Kennedy agatagate ga itindo ingi international iria tunyoteire ma tugithie biashara tugithie githomo tugithie mwago kana kiria kingi giothe kingikorwo gigitutwara turaiga View Travel takes you there. Ade kuri na mufango wa lipa pole pole uguo ni kuga ati ukari haimajika kana ihova cia mbeca cire nini kahora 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 ari ringi ukaumagario gatwarwo kuria ukuiguite kwega awarikia kuihuria kindu gigwitwo mururu Iyo ni lipa pole pole na View Travel. Hura thimu andika SMS kana WhatsApp 0703 254 254 0703 254 254. Ora ningito guo na ushare thini wa website ya viewtravel.com viewtravel.com. Amacio mothe magithie na mbere turakwira ati View Travel, moments that matter, memories that last. Ali thandi te hitukitie dakika 38 guku ceceni hakuhi nayo geithike muno namchungulia mundu itagwo Teacher Anne akoragwo kuria gwitagwo Lodiani ageithike ma ana mundu gwitwo Flozi wa Irimo ageithania kuria gwitagwo Karanji ageithirie jamba itagwo Gaddafi ona towe wika mundu gwitwo Esther Karanja wa Cairo. I greet you back. Mundu ngi witagwo Wanjiru wa Rusho, how are you? Orajira umuthi you are disconnected. Ni tondu mwina igongona ria ordination ya deacon kuria gwitagwo Murang'a Cathedral. Uragwo nasikiza mwigariko kwa earphones bana wi mundu gwitwo Ruja wa Nyama onake ageithike. Mundu gwitwo mundu gwitwo Mark Adams Nyaga ageithike na Unison Njiro Mamwao ageithike vio. Mundu gwitwo Mary Michael alo wajona weria kama bakteria nimemisi kweli paka nataka kulia kikumbuka asubuhi salamu zake akinisalimia hapo nilipo sielewi bora ningeshamwambia aondoke akijua kanampenda. Mundu itagwo Mora Manchester anakusalimia sana. Uko wapi? Mweheja begi itagwo Waiganjo of Kirufi ndakugeithia muno. Oranjira ati rucio ni mugakona igongona inene ria gukungwira the late Andrea Waiganjo. Hata sijui mithega korwo kuria gwitagwo kanitha wa Kamirithu wa St Charles Lwanga mukambiria thainya cia rucine. hata sijui ni ndu agitumi kiu andu othe baria wa Ndiria itagwo Andrew Waiganjo magakorwo me thiini wa mitheo amugikungwira the late Andrea Waiganjo kuria gwitagwo St Charles Lwanga. ATJ wasaje akipita kwa leo dakika 19 itigaire mbere ya thaa 7 cia miaraho guku ni ceceni kwina atwikuhutagiria cio kindu gigito changamkia Krisi atireu mabura mathi guku ni marikitie kuingira. Christmas is here ni tondu tuna thiku citakirite ithano tukorwo tukigua mwago munene wa Jamu thutha ucio tukorwo tuna thiku ingi citakirite 11 atuigue mwago munene wa kindu gigito Krisi atucoke twike kiria gitagwo boxing atuigire happy new year ari gatagate ka maundu mangi maingi ni ndu agitumi kiu ona toga maundu manene
Ithio tukirio kuo ana gukorwo kuo ni kuiganu ani unene munene ma ana ithio turangikwira changamkia Krisi cokia kiuria kimwe kana ithatũ agwa kindu gigwitwo changamkia Krisi weterwo kimanjika kia mbeca 10,050 agirigana na matatu ana riu thutha uyu tukiingira Krisi 500,000 half a million courtesy of changamkia Krisi star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ithio tukira ati changamkia Krisi kumbuka asubuhi sana ithio tukichangamkia Krisi ane gugutungia mwago akuitukira star 236 star 2 hash uthanke ukinyetie miaka 18 uthake na wigirirekio no ukinyetie miaka 18 awigirirekio ni kindu kia muthingi giothi gitigathakwo ni mundu takinyetie miaka 18 negitikiria na gigatelefone BCLB kuitukira license number 0000297 bwana we changamkia Krisi twende kwao eti ai naku baba ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Sing, you can make it if you try. Don't sit there and wow. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. You'll make it if you try. Don't sit down there and sigh. We can make it if we try. Don't sit down there and cry. Put your shoulders to the wheel, and your goal you will achieve. That's the way to reach the top. I know that the time is rough. You know that the life is tough, but you can't afford to give up now. You'll make it if you try. Don't sit down there and sigh. We can make it if we try. Don't sit down there and I can't take it no more. Baby, if I walk out that door, you know I won't be coming back again. No. Why you torturing me, baby, with your sad misery? You know I think it's time we let it end. Girl, I don't know what to do every time I get next to you. You say yes, you say no, you say come, then you say go. Oh baby, you're a cheater and you're hurting me bad. Baby, I don't know what to do every time I get next to you. You say yes, you say no, you say come, then you say go. Oh baby, you're a cheater and you're hurting me bad. rolling through creation. We are rolling with the ammunition. We are rolling through creation. We are rolling with the ammunition. Warrior, proletariat, we just a wait to fight this Armageddon. No warrior, the proletariat, we just a wait to fight this Armageddon. We no warrior,
just a turn on the heat. Say operator, me say turn on the heat. My selector, turn on the heat. Oh, stop, let go the rhythm make it go. My selector. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. I was lying in my bed, trying to rest me head. And when I heard the woman next door carrying on like never before, I'm sure there was a man inside. That's a fact that can't be denied. Cause in the heights of the hurricane, I heard her calling his name. And another one. You got to give it a try. If you wanna fly. Circle. Red fox Sing, sing, sing. Skyrocketing. Baba, abakusa na mapepo. Mapepo wanazingua. Baba. You got to give it a try. If you wanna fly. Circle. Red fox Skylocking. Skylocking. That's what you do today. Skylocking. Some of them skylocking. Skylocking. But we skywalking. Before they stand up firm on their feet. And I know I try, we get a little fly. Them want me every day. I saw the girl them say, and I know say me say Vegas not play. Hey, some a fight and a cuss. How I get me fuss? Some a say it's a must, and I know for them I lost. But girls are bad and worry, come on bad and fret. Enough easy for all of you to get. I do, but they give me back go, but they give me back go. The girl them just a saw me want me starring at them show. But they give me back go, but they give me back go. Girl them just a saw me want me starring at them show. Say me say Vegas move grass, yo. Woman them come in just to chop up them grass, yo. Woman them want to have some fun, the woman them want to come, and them know say me say Vegas not run, yo. Girls all on a screaming me a work, hey. To them know say me say Vegas another, yo. Pop up me panty, wrap me shirt, the woman them want to flirt, the girl them all a lift up them skirt. I do, but they give me back go, but they give me back go, but the girl them just a saw me want me standing at the show. But yeah, we have come with again, no. We're gonna need a liar. Keep on me want talk to you, me have something on me mind. Right. After all of the madness you put me through right here, so me draw the line. Straight one. You see Keisha, Shauna, K, Antonisha, all of them me want you figure. That again. We not get no younger, think about the future, full time for it hiding us. But Lady G, if you want me to do that then, you have to stop the problem. Look how you mash up me phone till me drop the pen. It's like me can't keep no friend. Furthermore, me not ready for that yet. Me a young youth, so don't forget. Plus me friend them a tell me you sending threat. Me a go and play hard forget. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. But a man can't marry man through them want the bling. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. When you want to meet a country girl, when you want to meet a uptown girl, when you want to meet girls will work a bank, girls will up the rank, just go to Halfway Tree. Out a NCB, right side of the clock, out a Halfway Tree. Round a mothers when the Portmore bus them come stop out a Halfway Tree. Girls with brown, girls with black, girls with slim, girls with fat out a Halfway Tree. Right a Burger King or down a Tasty. Over Portmore me hear them then up. But a same place out here them take bus. Spanish Town I left them out at all. Every Saturday them out there on the mall. Watchy girl you don't know them are me best friend.
A pavilion me meet Dan and Karen. If you think I'll be there too far, then come here and you go meet a partner. See the hypocrites and my girl and man them. See them a run them. See them a run them. See the hypocrites and my girl and man them. See them a run them. See them a. But we not afraid about people out chat. Got Campbell story and what is what. Like we burn them down back and front and last. Smiling up front and us around the back. We not afraid about, so we not get shot. People go down, so we expect that. But we burn them out and the two-faced that. Smiling up front and us around the back. People go to talk if you do nothing. And I didn't see something if you do suffer. Remember people did that talk and you lick them when you do that. Who I know you resemble. So don't stress out yourself by what people say. Whether all of them are gonna say anyway. Meanwhile them a talk and it's in a disorder. So anything you have up on your feet and you be pray. And see the hypocrites them a girl and done them. See them a run them. See them a run them. See the hypocrites them a girl and done them. See them a run them. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Macgeorge Msaperi. Sing along. Yap yeah area. Wacha. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mũmbunge ũmwe mwamũre gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akuĩte ituĩka kũhinga barabara ya na gũtua mĩberethi mwena wa Kĩbĩbĩri Nyandarua. Ana mũingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kũrio ũnyite thirikari ana mũingĩ kũrio ũnyite thirikari mbaru tabarĩra-inĩ cia gũtua bũrũri wa Kenya agatagatĩ ka mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Macio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo na njĩra ndaya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shathan Kamau hĩndĩ ĩyo Inooro mĩaraho thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri no hũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Ndũgetikĩre mbembe ĩrĩo nĩ kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm. Green Life mena dawa ya kũraga kĩgunyũ gĩkĩ hamwe na matumbĩ makĩo ĩretwo Benzoron 110ME. Benzoron 110ME ĩhuhagĩrĩrio mbembe maita merĩ rĩrĩa ciĩna wiki 3 na rĩrĩa ciĩna ũraihu wa maru. Benzoron ĩthimagwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml nginyagia 5 ml kũrĩ lita 20 cia maĩ. Benzoron ĩronekana agroveti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Finest, DJ Macgeorge Msaperi. People, do you care for me like I care for you? Yes, I am telling you the truth. I was sent from Jah to teach to you. Please judge me by my fruits. You know I'm not perfect, we all have sinned, but good tidings I bring. If you trust in Jah and do His will, you'll always overcome sin. So people, are you with me? Are you against me? Or do you slam the door in my face? Don't you know I'm here to uplift the human race? Come along and take your place. People, I hope you are with me and
tears. Make sure your heart is clean and pure. No evil should endure. Remember there's no problem that the Father cannot cure. People, are you with me? Are you against me? Or do you shut the door in my face? Don't you know I'm here to uplift the human race? Come along and take your place. People, are you with me? Are you against me? Or do you shut your door in my face? On him, Lord, we go. So from your mind conceive, then you shall achieve it. Don't make them stop you with them bad energy. Yeah. Them no love only, but them a breathe. Them no warm up for people. Jah make me fly away, fly like a million sparrows. Take me away from the horrors. You know, Jah make me fly away, fly. I can't take this no more. This is not what I hope for. You know, Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. We need to make a stop, beg some clearance. Why them a judge me for my rasta appearance? No, them a say them have no vacancy. And I said them a go call some for wait and see. Selassie sons, we are the brave ones. We not no time to come in the pagans. Travel the right road even if we're poverty. Try hold on in this world of calamity. We're even I turn refugee in my own country, but a long time me live here so can't go no way. Them really take poor people for fool. Them really take poor people for fool. Oh, in this Babylon, where you get the system you're from? Bulldoze a down poor people land. John no say me nah vote again, no sir. The MP don't give a damn. Where you get the system you're from? Both say me live on Scotland. True, me don't rich like Matalan, no sir. Me a born Jamaican. Me nah have nowhere to go. Me born and me grow, you're so inna the ghetto. Bigger heads, make you a blind now. Me can't buy a house up a Cherry Garden. Ashes to ashes, and dust to dust. Eh bwana, Down inna the ghetto is a mouth. Tumegarika live weekend ya kwanza, tunaimalizia hiyo design, si ndio mzee? Aidero go idea muno by the way. Neriri ne mudu itagwa Waweru Kamau. Waweru Kamau wakona gwetagwa Umoja Serious Limuru. Umemsalimu? Nimesalamika sana. Sama kusalimu. Achokia githerio aciari yake makoragwo kura gwetagwo Kandutura. Kandutura Kule Bahati na Kuru. Kabisa. Metagwo Mr and Mrs Kamau. Wasalimike wote, si ndio? Kabisa. Na tuwawishie Happy Christmas. Happy Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Kabisa. Siku zote, si ndio? Si ndio, siku zombo basi. Tukiondokea mazee hata umesalamiwa na nani? Na Willy wa Bag. Hello Willy of Bagi, Willy wa Bag. Goshen Mweki pale opposite Farmers Choice. Asante sana Willy wa Bag. Na msalimu. Na noage hivyo muno ni mudo witagwo Baba Edu. Ni aje Baba Edu? Ananiambia ameningojea pale Hotel Vesloni. Hotel Vesloni tu. Unajua pale iko? Pale Ruirudamu. Pale Ruirudamu. Tuasija. Ukiwa pale Thika Road unaingilia pale Toll station. Unaingia upande hiyo. Tukienda kwao pale Hotel Vesloni ni hogokorode kuo kumadha inyanya sio muthi. Bwana. Mpaka hata kesho Sunday ukilemewa kuja leo, kesho Sunday bado niko. Bado tutakuwa area. Hotel Vesloni Ruirodam. Bana we. Kabisa. Leo uende fiti. Kabisa. Tumeshukuru, tumependa. Na tunakuombea kabisa. Utuombee. Hata usalamiane nyumbani. Sio. Ujaini tuma mtaani wewe. Salamia mabeste huko maboys. Jeshi yote wasalamie. Itasalimu ukiwa na wakati fiti. Jitawa DJ McGeorge Msapiri. Hadi siku ingine. Basi bye bye.
Oge na ihinda riega. Gikushesheni ya kwina wetu kurumeria tabarira ya gosh na mundu gwitwa Mboiji. Thutha wa mohoro mathaa mugwanja ni njitago Njuguna wa Irimo. Mboiji is in the area. Adios. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro miaraho. Mũmbunge mwamũre gũkua ituĩka kũhinga barabara ya na gũtua mĩberethi ya maĩ mwena wa Kĩbĩbĩri Nyandarua na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩa ũnyite thirikari mbaru harĩ thabarĩ ya gũtua Kenya mabũrũri matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. In America, not even China, not even Germany, that has their national anthem playing in international capitals more than Kenya. This is because of the tenacity, determination, and the will of our athletes. William Ruto alienda State House kwenda kuweka sahihi bills fulani, sheria. Bill ya kwanza ilikuwa ya kupatia ati William Ruto authority na mamlaka ati anaweza uza Ukiremwega muthikiriria wa Inoro FM niciandite thaa mugwanja na mani mohoro na njira ndaya turia tukuhaririirie kuma methaini itu ni njitagwo Jathan Kamau. Mũmbunge wa kuorotwo Dena Joseph Hamisi ni akuite. Hamisi uria wamurirwo kwitukira kema KNC kiria kiatongorio ni uria kana ni munene wa minister Salem Davadi mbere kiingirite thiini wa UDA akuire thaa imwe rucini kwitukira mutino wa barabara. Akira leto na mukode speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ni augite bũrũri ni uritwo ni mundu wa bata. Bereo Hamisi anatungata thiini wa hogetinga cia thirikari ta ruhonge rwa uthii wa na mbere gicoini niruo Coast Development Authority nigana korwo ari commissioner wa kamiti ya ithurano ire yari kuo gatagati ka mwaka wa 2007 na 2008 na nigana tungata ari umwe wa director kana murugamiri wa ruhonge rwa ndege guko bũrũri niruo Kenya Airports Authority. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ni agathĩrĩirie ũcamba na ũhotani wa ateng'eri gũkũ bũrũri-inĩ kumana kũrehera Kenya ngumo thĩinĩ wa ngathĩ cia kĩmabũrũri. Wetangula arĩtie ũũ hĩndĩ ya mahenya ma Chepsaita cross country akiuga nĩ njĩra ĩngĩ ya bũrũri gũteithia gũthagathaga njorua na njata cia mahenya mĩaka-inĩ ĩroka. Starting from the days of Mzee Kipchoge Keino, Naftali Tegu, Amos Biwott, Henry Rono, all the great runners of this country. Kenya is respected everywhere. Those of you who saw on TV the other day, President Trump, on meeting our president, the first thing he reminded him was that Kenya is a country of great runners. That is how great our athletes have put our country. Ni agathĩrĩirie mũharĩrĩria wa mahenya macio ariwe mũteithĩrĩria wa mũgathe William Ruto niwe Farouk Kibet hamwe na ngwatanĩro ya ateng'eri bũrũri-inĩ Athletic Kenya akiuga ĩno nĩyo njĩra ya gũteithia gũtambũra na kũmenya iheo cia ciana cirĩ oro nini. So as we run today, under the patronage of Farouk Kibet, I want to encourage Kenyans, those in positions that can help others. This is a process of identifying our champions of tomorrow. And many champions are never identified because they don't get the opportunity to stand up to be identified. We have seen little boys, little girls, and I say these are the Beatrice Chebets of 10 years ahead of us. Speaker Wetangula ni acokete akathingata mũingĩ wa kaunti ya Uasin Gishu hamwe na Kenya kunyita mbaru thirikari ya Ruto nigetha ihote gũcenjia na gũtua bũrũri wa Kenya kuma bũrũri wa marĩa mathĩnu mũno thĩinĩ wa thĩ nginya mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩmo metagwo first world countries. Mĩario ya Wetangula nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa. I want to appreciate the fact that we are doing very good succession for athletics. Na sisi kama wanasoka pia tutaanzisha another edition ya kufanya succession ya mambo ya soka. Kwa sababu that is the only way we are going to sustain and ensure that Kenya is on the global map.
Mĩhang'o ya ũkui o hamwe na ũtambia wa maĩ itũra-inĩ rĩa Mũrango mwena wa Karori mwena wa Kĩbĩbĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ tharathĩrĩte thutha wa ituĩka inene kũhobanĩria itũra rĩu kĩroko kĩa ũmũthĩ. Barabara igĩrĩ nĩ cirĩkĩtie gũtuĩka o hamwe na gũtherera kwa maĩ ma rũĩ rwa Turasha kũhingwo nĩ ihũba cia tĩri. Mũberethi wa maĩ ma Konoike ũrĩa ũtambĩtie maĩ nginya kaunti ya Naikuru naguo nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka. Rĩu reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Simon Gura ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũcio atũtarĩrie ũrĩa maũndũ magĩtariĩ. Simon. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũguo atarĩria ndĩ itũra-inĩ rĩa Kĩbaũ haha arĩ Karori mwena wa Kĩbĩbĩrĩ wodi-inĩ ya Gĩthioro kũrĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrokire ituĩka inene rĩrĩa rĩkoretwo rĩrũgamĩtie mĩhang'o ya ũkui o hamwe na ũtambia wa maĩ marĩa makoragwo maumĩte ndemu-inĩ ya Turasha kũhetũkĩra mũberethi-inĩ wa Konoike kwerekera mwena wa Naikuru. Ngoro ngĩaranĩria na amwe a aikari a gũkũ matũmenyithie hihi mũtino ũyũ umĩrire atĩa kana kũrĩa andũ momerire na omahutĩtie na njĩra ĩrĩkũ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Kamau wa Gĩcũngũ na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa eneo ĩno ya Kĩbaũ. Gũgĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgĩire na ituĩka inene mũno rĩrĩa rĩtũmire barabara ĩrĩa tũnyitithanĩtie kuma itũra rĩrĩ rĩa Karori kwerekera na Girigiri yakorwo ĩkĩgĩa na ituĩka inene rĩa tindĩka barabara ĩyo ũrĩa mĩhang'o yothe ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrũgamire ona maĩ marĩa ona ithuĩ tũkoragwo tũkĩmahũthĩra ta aikari a itũra rĩrĩ makũrĩma makorwo namo magĩtuĩka na nomo mahũthagĩrwo nĩ andũ aikari a Rangaranga na Girigiri ona mĩena ya Naikuru. Rĩu koguo no tũhoe andũ a wendi mwega kana thirikari itũ ĩgĩe na gũtũcugurĩkĩra kwa naihenya nĩgetha tũhote gũgĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa tũkĩrutaga ma kawaida ta ũhoro wa transport na ũhoro wa ũrĩmi ũrĩa aikari a itũra rĩrĩ makoragwo makĩrĩtegemea mũno. Koguo no tũhoe ona thirikari itũ ya kaunti ĩgĩe na gũtũcugurĩkĩra ona thirikari ĩrĩa nene. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ingĩhoya. Ituĩka rĩrĩ tũkorereirio ũndũ tutakwĩrĩgĩrĩire na nĩguo tũrĩmaga ona maĩ marĩa matuĩtwo nomo tũrĩmaga namo. Rĩu tũkũria thirikari ĩtũteithĩrĩrie yũke tũhingũrĩre bara yũke tũthondekere maĩ tondũ nĩmo kinya mahiũ maitũ mategemea na nĩguo bara tũhote kumĩria indo iria tũrĩmĩte na ona mũtũrĩre tumagĩra ũguo tũgĩthiĩ na Girigiri. Rĩu tũtirĩ thoko tũngĩthiĩ tũrĩahingĩrĩrie gũtirĩ kũndũ tũngĩtwara indo citũ tondũ bara nĩ hinge. Tũkũria thirikari ya kaunti na thirikari nene inyitanĩre cioke citũteithĩrĩrie nĩguo mũtũrĩre witũ ũthiĩ na mbere. Mũberethi ũrĩa umĩte gũkũ ndemu-inĩ ya Turasha ũkoragwo werekeirie maĩ matũra-inĩ matiganĩte ma Naikuru marĩa nĩ hamwe na nginya Rongai kũrĩa itũra-inĩ rĩa Kabarak. Ũguo gwa kahinda gaka ũtungata wa maĩ nĩ ũrekĩtie kwamba gũtinio na maabitha a kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Naruasco nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia na makahinga ũtambia wa maĩ o gũgĩetagĩrĩrwo kuonekane kĩhonia gĩa gũtũra. Gwa kahinda gaka gũcokeria Mwaro studio kuma itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Karori gũkũ arĩ Kĩbĩbĩrĩ kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gura. Nĩ ngatho mũno Simon na nĩ mwĩhoko witũ thĩna ũcio ũkorwo ũgĩtuithanio. Atongoria kĩama kĩa DCP nĩ mokĩrĩire thirikari kumana na ngahĩha iria ciatumũkire mwena wa Ikolomani kaunti ya Kakamega mũingĩ ũkĩregana gũthamio nĩguo kũhe mweke tabara ya wenji wa mahiga ma thahabu. Makarĩhĩria kũnyita ũgeni na gũkũngũĩra ũhotani wa MCA wa Kisii Irathĩro Dickson Adunda Okwiri. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala hamwe na seneta wa kaunti ya Kiambu nĩwe Karũngũ wa Thang'wa maugĩte ihoto cia aikari nĩ ibatiĩ kũheo gĩtĩo. Wakenya wanauawa sababu wanaitisha haki yao, sababu kuna mtu anataka kuchukua mashamba yao, sababu wamesikia ati kuna dhahabu, na wanachukua hiyo mashamba kama hawajalipa hao watu. Sasa mimi ningetaka kuomba vile tulikuja wote tukalundikana hapa Kisii, tukalundikana pale Malava, tukalundikana pale Mbere, tulundikane mpaka Ikolomani, tuhakikisha wale raia wamepatiwa haki yao na wamepatiwa pesa zao. Kwa hivyo wewe Kasongo, vile ulikuwa unatuma mtu ya Soprano na ndege, tuma yeye hapo. Vile ulikuwa unatuma Faruka hapa, tuma yeye hapo. Na sisi tunataka kuuliza watu wa Ikolomani, msitoke pale kabla hamjapatiwa pesa zenu. Hii serikali tunaijua na hizi makampuni watakuondoa, utalia miaka 50-100. Kule kwetu walituondoa wakiweka bypass. Bypass ilitengenezwa 2018-2019 mpaka 2002. Hawajawalipa mpaka sasa.
Marane arutete thirikari mahitia kuma na itanya rĩayo rĩa gũthamia andũ 800 kuma matora ma Isulu na Bushangala kuma mũgũnda-inĩ wa ĩka 337 nĩguo tabarĩra ya wenji wa mahiga ma thahabu cia mũigana wa shilingi bilioni 600 ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Saa hii wanaambia hizo familia zihame bila kuongea nao. Ati wewe hama kwanza. Ile siku Raila Odinga alikufa, William Ruto alienda State House kwenda kuweka sahihi bills fulani, sheria. Bill ya kwanza ilikuwa ya kupatia ati William Ruto authority na mamlaka ati anaweza uza company ya serikali bila kupitia bunge. Anaweza amuka leo auze Dunia Sugar bila kupitia bunge. That is why saa hii anauza ile company ya fuel KPA. That is why ile Bomas of Kenya ameuza bila idhini ya parliament. Akasema kwamba kuna kitu inaitwa compulsory acquisition, kwamba serikali inaweza hamisha watu kwa lazima na wasilipe, watalipwa after 1 year. Inoro Miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Gũkũ aciari arĩa ciana ciao ciraikaria kĩgeranio gĩa grade ya kenda nĩkĩo KJSEA mathiĩte na mbere gweterera maumĩrĩra. Thirikari nĩthikatĩtwo kũmenyithia na gũtara aciari mwerekera wa gũcagũra mathomo ũrĩa arutwo mekuoya maingĩra grade ya 10 ngathĩ-inĩ ya senior secondary. Mũtaaramu wa mathomo ma CBE Njenga Gĩkunju augĩte wona aciari mataũkĩrwo ciana nĩikũhota gũtua matua mega ma kothi iria makenda oro hamwe na gũcagũra. Ni muhimu sana kuelewa mfumo huu wa elimu wa CBE kwa vile umegawanywa katika vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza kinahusu masomo ya sayansi, teknolojia, engineering na hesabati, na ndio kwa njia fupi tunauita STEM. Nacho cha pili kinahusu masomo ya sanaa ama michezo, hiyo ndio arts and sports, yanayonoa mawazo ya mwanafunzi haswa katika uvumbuzi, talanta kama vile ya muziki na michezo mbalimbali. Kitengo cha tatu kinahusu masomo ya sayansi ya kijamii, hiyo ndio tunaita social sciences, ambayo ni pamoja na biashara, uandishi wa habari na entrepreneurship. Na ritana rĩa kũrũmbũiya akũrũ matũra-inĩ nĩrĩikĩtio nĩ akũrũ kuma mwena wa Mataci ya Kajiado ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado, makiuga makoretwo marĩ na ihinda iritũ ona kũmathia motungata ma ũrigiti, amu kĩgĩna kĩrĩa mathukagĩrwo kĩa oro mweri nĩ thirikari tigĩtiraigana. Na tondũ mwandĩki witũ wa Cuka wa Keria aratarĩria maugĩte matirahota kwĩrĩhĩra kandi njerũ rungu rwa mũtaratara wa SHA. Akũrũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo morĩtie thirikari kũmarũmbũiya mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA, makiuga mbeca iria mathukagĩrwo nĩ thirikari o mweri itikoretwo ikĩrũgamĩrĩra mabataro mao na njĩra ĩgwete. Tarĩu mbeca ici matũheaga tutihotaga kũrĩha SHA, rĩu nĩ tũrarĩhagĩrwo nĩ NSSF, no rĩu SHA nĩ yaregire ĩtwĩraga tũrĩhe na ndũrĩ na mbia. Tũgũkitacege tũteithio no tĩria manga tũtitagia naguo ako ni mbeca no tuongerwo mbeca cia kũrũkĩra tũheagwo 2,000 na 2,000 igakoragwo nĩ nyinyi, nĩgĩrathiĩ kũhaita nĩ ndawa ndikĩirwo twagũra nacio ndawa igathira hau hau, ũguo no tuongerwo ikinya maigana kinya 4. Akũrũ aya marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wao wa kũhinga mwaka mwena wa Mataci ya Kajiado ya rũgongo, harĩa ndereti ona ya gũtiganĩrio nĩ ciana ciao itumũkĩte. Gĩtao mũtiri wa Kibe athuni matiganagĩrio nĩ ciana, na matiganĩrwo nĩ ciana rĩ mationaga mũteithio ngĩ kana kuona maũndũ mangĩ. Rĩu niĩ ngakĩhoya atĩrĩrĩ korwo no tũhone tũteithĩrĩirio rĩ tũkaroragwo tondũ tũgũkũra tũtirĩ na ũndũ tũtirĩ ũndũ twambĩrĩirie mũnene tikaga thabuni na gwĩka kamengero round ka baoni kana 50-50, tũtirĩ ũndũ twambĩrĩirie mũnene, no nĩ tũorganizaga na tũkageria kuorganiza maita maingĩ. Ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ twaragia mũno kana mũndũ ũrĩa tũngĩũria atuhe ũteithio wa ngũkũ kana gũtũgũrĩra macini ta ya nguo, ũguo tũkahũragĩra andũ nguo na macini tũkonaga kĩndũ gitũ gĩa gwĩteithia. Maugĩte mũcemanio ũyũ wa akũrũ ũmariũkagĩria mwĩhoko na kũmahe kĩoneki gĩa gũtũũra. Rĩtwa njĩtagwo Nancy Kĩhara, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ hamwe tũkoragwo tũgĩkĩrana hinya thĩinĩ wa ngoro citũ, ona tũkĩrutana na stress hĩndĩ ĩrĩa tũrahũra mĩbira
kana hindi ria turathaka exercise ta pi uguo ni tukenaga muno no riu rira njukite haha ri ni ngenaga muno ndona kurwa ngona ndona mwari wa maitu ngona ni ndona ona nduma agiri riu uguo tugatukana hanga kena ni njigua undu ucio ngenete muno tugicokaniria haha tukiaraniria tugakena muno makiria ni njiguaga wega muno mahinda maria twi hamwe na ngakiona ni turonganira hinya ukuru uyu witu ni tugukura na ukuru mwega ukuru wina riri ukuru wina hinya ukuru tari na maundu maingi ngiribotera Inoro FM kuma Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Nĩ ngatho mũno Wacuka na riboti yaku nĩ ĩratũtirĩhĩra mohoro ma mĩaraho thaa 7 matemo mangĩ nĩ cikĩhanda thaa 8 niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro